nĩ ihiga rĩraikirio kana mũndũ rarĩ na mũcinga wangĩramũrathire na akue. Koguo nĩ wega na president amenye security nĩ Ngai. Kuma mweri wa 6 nĩ gũgũthũka mũno Mount Kenya. Nũĩ andũ nĩ mekwanjia kwĩyeheria ciama-inĩ. Kwaruto andũ nĩ mekwanjia kwĩyeheria, nĩndakwĩrĩte haha ihinda ithiangu. Nĩ mekwĩyeheria. Kwa Munyoro kũrĩ andũ mekwĩyeheria. Jubilee nĩ kũrĩ andũ mekũingĩra. Jubilee nĩ kũrĩ andũ mekuma. Na tũkĩhoe nĩ ũndũ wa rori ya maguta. Ĩronekana rori ya maguta ĩkĩgwa. Na andũ matigakuhĩrĩrie. Tondũ ũndũ ũcio nĩ ũronekana wĩho. Yes, gatho cia mwanya mweroreri tukunyite ugeni guku studio citũ cia Castro Media na ni ngohoyaga na giteo angikorwo urerorera video citũ na ndũrĩ ra subscribe gakoya subscribe na hinya notification bell negetha tuki-upload video ugakorwo wi wa mbere na kwerorera nie ngetwo Timo Castro na muthenya wa umuthi twina mutungatiri Prophet Maina wa OTC na tumwitite negetha tukorwo tukiarangia uguo hanini horo igi maundu maria maragithii na mbere guku bururi-ini na maundu maria anaria. Koguo ndugathie uri metambo nyitanira na ithuĩ nginya turirekia reke nyambe munyite ugeni. Karibu sana Prophet. Ole. Kwĩrote. Ndire na uru. Tutiĩrĩgaine. Ukoretwo hana atia? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega. Nĩ mwakĩũrire biũ. No mĩhang'o gwetha kabagara ũguo na ũguo. Okay. Yes. Nĩ wega ũguo. Geithia mwĩroreri nĩ njũĩ nĩ makũmicĩte mũno. Asante sana. Mwĩroreri witũ ndakũgeithia na ngeithi cia endo Mwathani. Ngai nĩ amenyereire na ndĩna thayũ, ndĩna gĩkeno kĩingĩ, nĩ Ngai kũhe mũthenya wa ũmũthĩ, ngaigua kũmũkenera na kũmwenda, na inyuĩ nĩ njũĩ o mũndũ Ngai nĩ amũrathimĩte, na Ngai aromwĩka maũndũ mega o mũndũ arĩ o kũrĩa arĩ, na nĩ tũmwendete mũno nĩ ũndũ wa Mwathani, na makĩria nĩ ndĩmũhoyagĩra kuma ngoro thĩinĩ, na waigua ndakwĩra nĩ ngũhoyagĩra andũ arĩa ngoragwo nao hoyagĩra me thimũ-inĩ nĩ moĩ ũguo ndĩrauga nĩ ũhoro wa ma. Tondũ niĩ ndĩra mũndũ mũngũmũhoera hoyaga kuma ngoro ona itakũĩ. Koguo gakiuga Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ndĩkĩmũririkanie harĩa nyonekaga harĩa OTC harĩa stage-inĩ ya Koinange nĩho tũkoragwo na kanitha building harĩa stage-inĩ ya Koinange, na nĩ harĩ petrol station ya Toto. Kanitha ũcio wĩ hau ũguo ũkoragwo na hema nene. Mũthenya wa Wednesday tũkoragwo harĩa Nyamakĩma harĩa ngari cia Naikuru cioyagĩrwo. Building ĩtagwo Monoline House. Ũngĩambata kũu igũrũ warĩkia stairs mũrango ũcio nĩ ũgũtũkora na tũkore na mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Ruth, ndungata ya Ngai, mũndũ mwega na mũndũ ũtungataga andũ kuma ngoro-inĩ. Mũthenya wa Friday tũkoragwo haha bypass ya Rwai o harĩa stage ĩtagwo Samata harĩa rũĩ rwa Nairobi rũhĩtũkĩire, na hau nĩho tũraka kĩgongona na nĩ tũthiĩte wega mũno na no tũgũkũnengere date. Nĩ twaheanĩte date. Twaigĩte mweri 15 wa 6. Watũheire date, watwĩrire mweri ũkĩambia. Koguo nĩ date 15. Hau ũguo rĩ. Tondũ nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwarahũrĩra mũndũ ũmwe kana erĩ itĩ cia kanitha cigane, tondũ icio no cio iragĩria tũheane date. Tondũ macini no tũkĩhote gũkombora, no itĩ no ikĩrehe gathĩna hanini. Atigaga ningĩ kanitha tocio kwĩkĩra itĩ cia plastic. Ni twagĩrĩirwo gwĩkĩra itĩ njega na kanitha. Koguo no tũrahoya mwĩroreri witũ ũngĩhota gũtũgũrĩra gĩtĩ kĩmwe kĩgocithie nyũmba ya Ngai, gĩikarĩrwo nĩ mũndũ mũrwaru ahoerwo akene, gĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũkĩigua kiugo kĩa Ngai ahonoke, ũngĩagarũrwo kĩmũgarũre kĩmwĩkĩre hinya. Ngai witũ nake nĩ egũkũrathima wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, gĩtĩ kĩmwe kana igĩrĩ kana uge nĩ ngũgũrĩra famĩlĩ yakwa. Ũndũ ũcio noguo ũratũgia mũno na tũtigetĩkĩre nyũmba ya Ngai yonekanage ĩikarĩte ũguo atĩ nĩ tondũ nĩ twagĩte itĩ. Na harĩ mũndũ oro ũmwe ũngiuga niĩ itĩ icio itigarĩte nĩ ngũgũra. O ũmwe tu aige niĩ nĩ ngũgũra na Ngai nĩ egũkũrathima. Koguo twĩna itĩ 700 na Ngai witũ no mwega na nĩ mwĩhokeku. Na nĩ njũĩ na icio ingĩ nĩ ikuoneka na gĩtĩ kĩmwe kĩrenda 3,000 na 500.
turenda iteta cigana turenda kwamba kugura 1,500 koguo tutigetie 800 icio igiri twarikia icio twahingura kanitha ri uguo gita kanitha tiguthi twibangite kahora na namba ĩrĩa ũngĩhũthĩra nĩ 0723006332 0723006332 ĩkũrehe Wilson Muthondu Ilungu njuge Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na arĩa mũtũnyitĩrĩire Ngai amũrathime na andũ arĩa a diaspora mũkoragwo mũhingũrĩte ngurubu nĩ ũndũ wa kanitha ĩyo nĩ mũngenagia mũno atĩ nĩ mwaigire mũtikaima ngurubu ĩyo kinya kanitha ĩrĩke twanjanirie na inyuĩ tũkĩgũra kĩeya na kinyagia ũmũthĩ mũtiĩ mwatũrekia Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega we ũngĩenda ku join andũ a diaspora no kũnjĩra no horo cio korwo mwega na namba ĩyo nĩtũgwĩkĩra hau screen-inĩ nĩgetha ĩkorwo ĩ raithi kwa access ũngĩenda kwaranĩria na Prophet Maina wa OTC kana kũmũ support namba ĩ hau niĩ njĩkĩraga ĩyo ĩna yellow ngwĩciria nĩ haha nĩ ũkũmĩona hau ũmĩoe nĩgetha tũkorwo tũkĩaria tutanambia ndereti ya ũmũthĩ rĩ ndũkĩambie ũtũhoithie asante Jehova Ngai itho mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe tũgũgũtĩa na tũgũkwambararia nĩ tondũ mwathani ũkoragwo wĩ mwega hĩndĩ ciothe na ũkoragwo wĩ mwĩhokeku thengio mwathani nĩ gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ o rĩngĩ baba nĩgetha twarie kiugo gĩaku twakũhoya tũtanambĩrĩria mwathani wĩtĩkĩre kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ kiugo gĩothe tũngĩgweta baba gĩkorwo kiumanĩte na kũrĩ we gĩtuĩke gĩa gũteithia mwĩroreri witũ na mũthikĩrĩria gĩtuĩke gĩa gũteithia mũndũ wothe wĩ Kenya ona arĩa me mabũrũri ma nanja kiugo kĩromekĩra hinya kĩromaruta kĩromakania nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtwaragĩria na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ na nĩ tondũ wa wega waku na hinya waku mwathani nĩ tũretĩkia nĩ kũrĩ na ũhotani na moritũ marĩa mothe makoretwo bũrũri ũyũ ithe witũ twakũhoya wĩtĩkĩre kũingĩrĩra nĩgetha o mũndũ kĩrĩa kĩramũgia wĩtĩkĩre ithe witũ kũmwehereria tondũ we wĩna hinya na ũhoti wa kweheria angĩ nĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩremete mandagĩtarĩ angĩ maranyua ndawa na mathaa Jehova Ngai ndakũhoya ũromaririkana tondũ nĩ tũkenaga hĩndĩ ĩrĩa twĩna ũgima wa mwĩrĩ mwathani twagũthaitha nĩ tondũ wa mũndũ twĩroreire haha taimaga gĩtanda-inĩ ona angĩ mena kĩa nĩ tondũ andũ makomete mathibitarĩ Jehova Ngai ndahoya hinya waku na ũhoti waku wonekane nĩ tondũ we wĩ mwega arĩa me mabũrũri ma kũnene ithe witũ mabũrũri matiganĩte Jehova twamaiga guoko-inĩ gwaku o mũndũ amũkĩre kĩrathimo bũrũri ũrĩa arĩ na ũmahe thayũ na gĩkeno ona arĩa makoretwo mabũrũri-inĩ na magaikara kwa ihinda iraya mwathani na matirĩ wĩra Jehova Ngai ũromahe wĩra tondũ we nĩwe mwene mabũrũri macio na we nĩwe mwene mbia icio na ũtonga wothe wa mabũrũri Jehova weka ũtaguo ngumu no gocira gũcokera arĩa matarĩ maratathi mwathani ũromahe arĩa ithe witũ Jehova mena mathĩna matiganĩte we no ũngĩhota kũmateithia rĩu twahoya mwathani tũĩ nĩ waigua nĩ gwĩka maũndũ mega ona marĩa ithe witũ tanakwĩra nĩ tũĩ no ũkũmahingia nĩ tondũ wĩ mwega na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya na twetĩkia amen thank you very much mũhunjia nĩ tuonete kuma rĩrĩa twarĩ harĩa mũico-rĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno makĩhappen na ica ikuhĩ mũthenya wa ira turonire accident nĩ warĩtie ũhoro ũcio no kiuga to maũndũ macio mũrona nĩ gũkũgĩa nginya na accident nyingĩ turonire accident ihanĩkĩte mwena wa Gĩthũrai na andũ marakua na maũndũ maingĩ mũno magathiĩrĩra bũrũri-inĩ turonire president gũgĩkorwo nĩ aringwo na kĩratũ ndĩrenda twarĩrie maũndũ macio nĩgetha andũ arĩa makoragwo me hau tarĩngĩ mataramenya kana nĩ ndũmĩrĩri ici rĩrĩa warekereria gũtirĩ mũndũ kinyagira uge rĩu tũbatie gwĩka atĩa na nĩ wĩraga andũ mahoye mũno no ndiũĩ kana nĩ makĩhoyaga yes ndĩrenda tu analyze kaũndũ kau rĩu kaũndũ kau na tigũkarĩrĩria tũgũkarĩrĩria tondũ twaragia ũrĩa Ngai augĩte ona tũngĩkarĩrĩria nĩ kaũndũ gaitũ nawe no tũngĩkaria geka Ngai nĩ kega nĩ tondũ mau nĩ maũndũ mahĩtũkĩte tondũ nĩ twĩrĩga kũmaria haha na gĩkwĩra kwĩna gĩconoko kĩnene mũno kĩrĩa kĩng'etheire mũthamaki koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ kĩu tugaga kĩnene-rĩ na kĩhinda iraya rĩ gĩkĩ kĩrarĩ kĩmenyithia gĩa kuga atĩrĩrĩ ũrĩa Ngai augĩte andũ magakũhoya no kũrĩhinga koguo gĩconoko gũikĩrio kĩratũ na ti gĩconoko kĩnene kĩu no kĩnini tondũ niĩ ndĩrona gĩconoko kĩnene na njoke njĩre andũ a bũrũri wa Kenya ona tũgĩkorwo tũthũire mũthamaki atĩa gĩko ta kĩu ti kĩega ona tũkĩheanaga ndũmĩrĩri no yũkaga ĩ njega kana ĩ njũru
na ndumiriri ndiri gitonga kana muthini ndumiriri ya Ngai yoka ni yoka no hau ha guikiria muthamaki kiratu hau ndikuga giko kiu ni kiega na mundu tocio angicoka anyitwo ni gwati munene muno na ni kuga otora tugite ha bururi witu ndi na security na security ni Ngai tondu ni kuga na president ndakona security ikinyanirie ikiro tondu president ti kamundu ni mundu munene mundu ugitagirwo muno na ona ko ni ihiga riraikiryo kana mundu rari na mucinga wangira murathire na akue koguo ni wega na president amenye security ni Ngai ona riria ciana iria ingi irakwira na guku tukaigua ciana ni ikuire security ni Ngai koguo nake amenyage onake ni athie maruini ahoe Ngai na uria ni kigitumi kia ikirio kiratu na tutire tuona president ungi although ni tukiguaga Kenyatta ni ahuritwo na matumbi kuria Githumo riu kaundu kau ni kanjia gwicokera koguo ni wega ni ndimwire ahoe Ngai amuteithie muno tondu ona president ahinyiriria andu na akaga guthikiriria athini tutire na president ungi uria wihori ni uyu wihori koguo ni wega aheo time ihinda riake rithire nigetha tugethe muthamaki ungi na aria megukwenda kumucokia mamucokie na aria megwetha ungi methe ungi na uhoro ucio ni gukorwo wi mwega koguo njuge Ngai aromuiguira tha na murango ucio ngomahingurite wa kumuconorithia ni munene muno na giconoko no kinene riu kuria guothe arithiaga no giconoko wcia nironire kinya kundu arari na guku kwa Mathai arari uhoro wa mugunda wa eka ndiga ni 5,000 kana ni 1,000 na mwene mugunda ni akuire iki giti giconoko ki ndia kurire Ngai ari muheaga matuhu arari uhoro wa mugunda ati ni mararitie na mwene kuratuika akuite 1995 karigo kana rabete gukira mararaniria aracoka araku twina muthamaki acrobatic wa fi une kwendete gwagakenagia andu rimwe na kundu kungeraigite kana gugwako ki ndika ni airport kire ndi ni kira gitu gigwako ni airport kuria Mathai-ini riu mundu nyatuma ringi tutheke tene mbere turatheka nyundu wa Raila riu ni atumaga tutheke rimwe tondu na mundu ekio na ni ari maheni mecama muno na maheni make piu mama mako mahana ma ungimathikiriria ri ona no uheane mwari guo no ahike ni kuhika to muthuri uyu gwiciria ni ta thomeire maheni ni athiite cukuru ya maheni tondu urathakana mundu rahenia wa Kenya othe bururi mugima na riu thina ni ati andu ni mara riu ni mamumenyete no riu ri Ngai witu akimuiguire tha na ni wega bururi wa Kenya ni uri bituko nyingi muno ona mundu e muraru no atheke ahone koguo aingĩ uroigaga ndangĩthama Kenya ni maundu maria makoragwo ku koguo Ngai amuiguire tha amen na akĩmuririkane niu naguo uhoro wa accident no njugire tuhoe Ngai muno ni tondu undu ucio kiri okuo na ni munene muno na ndaigite korwo atungatiri maimira barabara-ini ri mathi maihoere ri niguo wega mutirona kinya ino ingi ino express ya highway na ithe ndirenyukire no yo horo wayo ndaritie ri wa Sami Gitonga na ria ndonira video kana niguo ndiraririkanire ndaritie gwiciria ndaritie horo wa bara iyo ina kindu wiki imwe kume hinguru koguo njuge ni wega rimwe tugathikagiriria na tugetikira gwathika na ndihoya andu aria matwirораgira no korwo andu aingi ni magakoya murigo ucio wa mahoya ona ewi kundu kunene na gukuhi
nĩ wega twĩtĩkĩre kũhoera mĩtino ĩrĩa ĩkuo ya barabara nĩ tondũ ti mĩega na nĩ ĩronekana nĩ mĩtino ĩgũthianga na tũtiũĩ kana nĩ mwana waku gũkorwo ngari-inĩ, tũtiũĩ kana nĩ niĩ gũkorwo ngari-inĩ, nona kinya ngari irakora mũndũ mwena-inĩ ĩgoka ĩkũgũthĩte. Tũhoe kĩroho gĩkĩ gĩkuo kĩambe kĩehere, tondũ rĩu hau no tũteithio nĩ mahoya, andũ metĩkĩre kũhoya. Ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka, ithuĩ no kũheana mũgambo wa Ngai, na gwĩciria ũndũ nĩ twarĩtie mũno na twanjirie kũwaria gũtarĩ na maũndũ maya ma mĩtino ya ngari. Na rĩu nĩ andũ magĩkĩaga kũhoya, Ngai nake augaga ndagaconorithia maguta make. Koguo rĩrĩa heana ndũmĩrĩri ndungata ya Ngai yaria rĩ, Ngai nake ndangĩconorithia ũndũ ũcio. Na niĩ kĩrĩa ingĩhoya mũno nĩ Ngai aigue tu mahoya maitũ. Tũtikwenda andũ megũkua, tũtikwenda matereba mekuoho, kaũndũ ta kau. Ĩni tukoretwo gwĩciria mwĩroreri angĩkorwo nĩ ũrũmĩrĩire mũno ndereti ciothe iria tũrehaga gũkũ studio na Prophet Maina wa OTC, no ũrelate na maũndũ maya tũrarĩrĩria. No angĩkorwo nĩ ihinda rĩaku rĩa mbere, kwĩna video nyingĩ mũno twĩkĩte, no ũcoke hau thutha ũkorwo ũkĩrora maũndũ macio tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩarĩrĩria mũno. Ũmũthĩ twĩna ndũmĩrĩri kana ũtũhunjĩrie? Ũmũthĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩaria, tondũ Ngai e hamwe na ithuĩ na nĩ twahoya. Amen. Nona ndũmĩrĩri nĩ yũkaga mũndũ aikarĩte thĩ ũguo ũkĩaria. Koguo no tũgũkĩhoera bũrũri mũno na tũkĩhoe nĩ ũndũ wa rori ya maguta. Ĩronekana rori ya maguta ĩkĩgwa na andũ matigakuhĩrĩrie, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũronekana wĩho. Koguo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa mĩtino ya ngari rĩ, nĩ wega tũhoere ũndũ ũcio na rori ĩyo ndĩgakĩgwe, tondũ tũtikwenda andũ maumie kana andũ mahĩage. Rĩu tũtikĩrĩ na ũru, rĩu njuge ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ niĩ nĩ ndĩraiguĩra andũ aitũ mũno tha, ona niĩ ngĩiguĩra tha, ona mũndũ akorwo he handũ hangĩ mũndũ ambambataga haha igũrũ athiĩ aikare ho, aikare harĩa rĩera-inĩ wĩroragĩre maũndũ. Tondũ bũrũri nĩ ũritũhire mũno na andũ nĩ marabatara gũkaĩra Ngai. Nĩ kũrĩ tofauti ya kũhoya na gũkaĩra Ngai. Na gũkaĩra Ngai nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e hatĩka-inĩ, ũgwati ũcio woka, mũndũ augaga mbu nĩgetha etĩko. Na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo rĩu gũkaĩra Ngai nĩgetha atwĩtĩke tondũ wa moritũ marĩa makĩrĩ kuo. Na ndakwĩrire moritũ megũka na mĩena yothe, tũtikaige atĩ no president ũgũkorwo nĩ moritũ. Aca, nĩ kinya ithuĩ ndĩrona kinya hunjia ũrĩa online tũhũranĩte. Nĩkĩ? Tondũ ũritũ ũyũ ndũrĩ ũkũrĩ president, ũritũ ũyũ ndũrĩ atĩ gwĩ gĩtonga tu, ũritũ ũyũ ndũrĩ kwĩ mũthĩni tu, nĩ kũrĩ mũndũ wothe. Na ikĩona kinya president nĩ akorwo nĩ mathĩna, andũ a Mũnyoro mena mathĩna mao, Raila ena mathĩna make. Koguo ithuothe tũrabatara kũnyitana, tũhoe Ngai nĩgetha atũteithie. No nĩ kwenda kwĩra Wakenya atĩ ihinda rĩrĩ tũrĩ, andũ nĩ magĩte mahoya na andũ mararia mũno ũhoro wa 2027. Koguo andũ matirabatara mahoya, o ta ũrĩa andũ methurĩire Ruto 2022, ũguo nĩguo andũ marenda gwĩka. Nderire andũ nĩ tũhoe mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ agatũhinyĩrĩria na tũkorwo twĩna kĩrĩro kĩnene mũno. Na ngiuga hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ agatũma tũririkane Uhuru. Na nĩ ngwenda kuuga mehia marĩa mekirwo 2022 nĩmo maya maracokerwo, makwenda gwĩthurĩra, matambĩte kũria Ngai kĩũria. Na nĩkĩo wathiathia na gũkũ bara, wathiĩ kũnyua gacai hoteri-inĩ, andũ ũraigua makĩaria ũhoro wa Matiang'i. Matiang'i ako sawa, no rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, nĩ gĩthimi kĩrĩkũ maramũthimire nakĩo marona nĩ aiganĩte gũtuĩka president? Nĩ gĩthimi kĩrĩkũ andũ maramũthimire nakĩo marona mũndũ ũcio ndakahinyĩrĩria andũ? Mbere ya kuuga ũndũ wothe ũtaneka, ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwamba kũhoya, tondũ nĩ tũkoretwo na thamaki aingĩ na bũrũri ũgakorwo wĩna moritũ maingĩ. Rĩu ũyũ niĩ no nyende twambe tũmwethe na mahoya, tũtikambe kuuga nĩ Matiang'i kana nĩ Rigathi kana nĩ Kalonzo. Twambe tuonie Ngai twathiĩ mahoya,
tore turonire andu aya kanitha uyu wa mutaratara wa Catholic turonire andu acio maraingira kundu makehingira mahoe kinya Ngai amahe popu na matingiuma kuu matari nake urenda kuga matioine uria mangithurana urenda kuga matiramenyaga uyu angiehera no turehe uyu ni marowaine no makamba kuiga Ngai mbere nigetha mundu uria mekugia ri mundu ucio akorwo aumite mahoya-ini riu ithuĩ ri andu aria tuthuraga aingi ao matikoragwo maumite mahoya-ini na ngwiciria uthamaki uria wahoirwo muno no kionekana na njira ya mahoya ni tamu ya mbere ya Uhuru Muigai wa Kenyatta hindi yo ni njoi andu ni mahoete muno ona ithuĩ ni twahoete muno no ni ngwenda kuga atiriri tungithii mahoya-ini ri Ngai no atuhe president na Ngai no onanie no ono korigi ni tuheanaga uhoro kaigwo ngiakiuga bururi kare wa Gikuyu tu murario Gikuyu we ati undu Ngai arakwira robe wandikire inoro na kameme marua umere matie kwaragia Gikuyu na channel ici ni cia Gikuyu na matio ai kondo igwa Gikuyu ri ndugithi kwa Jaruo kana gigithi we uratinda ugikate hau na ugithie Citizen kana ugithie Citizen na sikire kuo riu handu utinda ugiturehere mirigo miritu ri we ndio ndiki ukaga kurora hau otho ni tu andu angi ni wira wa kuruta makoro magite na angi ni marihiro Reverend Maina haria athie magoka makaria uru no ni ngwenda kumera kiria Ngai ekirite thiini wakwa gitingenino ni mundu ucio mwiraga munume na kiria Ngai ekirite thiini wakwa ni gia guteithia andu kuhe andu mwihoko kumiriria andu na kunyitirira andu ati kwi mundu utangirarira Reverend Maina eho nona koguo riu tu maundu tu ati wiro ati ngiingira handu hena akurubu keho gathondekirwo gaukaga ati kuhura we ndungihota kunina kiria gi thiini wakwa na no wicirie ni ni uranina ukorwo ni kwenina urenina ani ri njui hario hindi we ukauga Ngai na ri korwo ni ndoi ndingiahurire Reverend tondu wa mbere ni ri he mundu ndihuragira ni ndingiragira haha ngona unge comment hau angasisi ni watu wanani no wakuria we ndwirorere no ukire no hari muguthikiriria uthie kundu kungi ona no wirorere bote kana Njiro wake na Kubai wirorere na Dada Sara nduthio merorere wagira kurigirwo ni iki ndi munabii wa Ngai na ndungiruta unabii thiini wakwa ona korwo warehe andu channel-ini yaku ati moge kuga ati gutire munabii ati gutire mundu waragirio ni Ngai ndagatiga kwaria Ngai aragiria kinya athamaki kinya Daudi kinya Hezekia mari athamaki Ngai ni aheanaga ndumiriri yao na muthamaki Hezekia tumanaga kinya kwi munabii Isaia Ngai akaheana ndumiriri koguo kurehe mundu ati ahure ati Reverend ati nigetha gutuike tondu Reverend ni oikaine ni aheanaga unabii ti mundu ukiga gutire Ngai ati acio maigana maragirio gutire Ngai witu ni aragia waku niwe utaragia gwaku niwe utaragia no kono kuga ati andu moka mitambo-ini agetha monoka magieri we hau urariria niki ukoragwo ugika tondu no hori ni wega hindi imwe ona we mutungatiri ukiingirio ofisi na hau ukibanga uria uguka kuga ri ni wega wicirie wega no gima tondu meciria ni mugitina tondu we wagirirwo guthii waikarira hau ari uria Ngai akwirite tiga kwaria andu tiga kuhunjia andu okorwo Ngai ndakwaririe hunjia Biblia okorwo Ngai ni akwaririe ri aria kiu akwaririe itha gikiega kana gikiuru no gigateithia mundu uyu mundu umwe koguo andu acio matingikimakia ona ndi na time ya gukorwo ngimerorera okorwo mareciria maragia ngamerorera ni ona ni kuigwa njigua ringi mundu ahurira thimu akanjira kana akanjikiria ga video nie ndikona time ya kwirorera nie ndiroragera kuria njaragia na kuria ndauma ndicokaga ona lego uguo nie ri thiaga na uria Ngai arandwara koguo njuge mathina mayo raigwa tukiaria me kuri andu othe ona inyu kuri obara simukoraga na mukaigwa ni murituhiro ni maundu ni wonire ginya tugithi kurora kamwana na ikuru ukagio andu me gukugweta makaiga inyu akamwi hau akamwike atia
riu karigwo ati andu ni wira magite wa kuruta kani na matirateithia kamwana kau by the way kamwana kau turaugire no nginya tugakire no nginya tugagakira no kinya mafansa ya othe tondu ni matutumire ri twakinya ihinda ria gwaka ni tukamera tukumwira he maundu turacugurika uguo na makinyanira no tukumwira na ni njui Ngai ni gukorwo ari mbere uguo njuge atiriri ni wega tukirora Ngai riria aratwariria ri ithuothe ri mundu akaigua hake no tige kuiguirwo ni ucio ungi tondu iguirwo ni ucio ungi ri umenaga thirikari waiguirwo ni ucio ungi ri umenaga mwena opposition no ungiiguira ndungirumana tondu we niwe weiguira na matu maku na itua ri thiini waku riu andu aingi matuagirwo matua hoteli-ini kinya mundu eguthiite na guku agaruragirwo hoteli-ini nona koguo na nikio rona kinya ta riu ni tugaruritwo muno ni atongoria aya itu tondu riu ni marokire kuri andu me thutha wa Matiang'i kuri andu me thutha wa Rigathi kuri andu me thutha wa Gachagua na reke ngwire thiini wa andu acio othe andu acio othe hatire mundu ngituika Ngai hau hatire mundu Ngai ya bururi na andu acio amwe ao ri manakorwo thirikari-ini ni ukurigwo atiriri tiga Ngai amaheire biba turi metikirike ri niki meguka gwika matekire ria mari thirikari-ini indu kuona haha ni tondu ithuĩ tugaruragirwo hoteli-ini na kuhenio na mugate na kuhenio na kuheo 200 tugacenjia meciria na ikio ndera mu Kenya atiriri korwo ithuĩ twemenyari twitikire tuthie maru-ini tutikahingicwo ni andu aya ringi nona tondu ndikuona na andu acio atatu manyitanite ndikuona tario mena kihonia kia bururi matire na kihonia no Ngai tu onao mahoe Ngai etikire tu aigirire atonye thiini wao amahe ngoro ya umundu tondu Ngai amahe ngoro ya tha twi hamwe tondu hindi iria andu maretha iti gutire kindu tuteragirwo hindi iria andu maretha iti ukoraga kinya mama Mboga ni anengerwo ka microphone athie ngari-ini ya munene muna na akaria hau iguru ati riu ni kuonio wendo ku no kuhenererio ta nguku rehenagirio na mbembe munjire ati aria mathiururukaga ri andu makiaragia kinya kuri president ri kai riu athi micemanio arega kumaheniki tondu ni arikirie nao nona na kiria wariirie ri kiu nikio akugurire nakio nona haria waugire ameni mucemanio-ini wake ri moiga ameni gutuika uguo niguo koguo kanaria undu mwega kanaria maheni koguo undu ucio ndwi hindi ugakinyanira nona na ikorwo thiini waku kuihurite maheni ri na watuhenirie na Ngai ri toiga ameni ukarikia tamu yaku na maheni koguo njuge Ngai witu ni uria ndeigua Ngai akinjariria muno korwo wa Kenya ona korwo atongoria a Mount Kenya magagwitikira tondu ringi no aritu mundu ari okuri ari korwo metikira kugie na mahoya mamwe manene piu matari meko kana matari monekana twike mahoya tu tuthaithe Ngai tukaire Ngai nie ndina witikio Ngai no atuhe muthamaki na riu kira kina thina andu a Kenya Ngai angiheana muthamaki no marwe nake muno andu a Kenya ni mendete maheni muno mendete kuhenio muno nona ni ta munabii wa maheni munabii wa maheni ni gwikaga na ihenya muno munabii wa maheni no igwa kinya na heiro milioni 10 ukarigo imundu ucio araritie ate nigetha heo milioni 10 na ithuĩ niguo tugitugatire niguo twĩimire niguo tugiginyanire niguo kinya tukirire kinya utuku mundu arakuhurira thimu thaa 8 cio utuku gukira mundu ucio hatikaini mukahoya gaturia maru ukahoya thaa 8 cio utuku na munabii wa maheni na ndena time iyo no kaigwa he mundu ramutumeire milioni 10 hena mundu ramuheire mugunda hena mundu ramu we yani riu wa Kenya ri tondu ni twagire na kigongona kia maheni ri o riria uthamaki utwawoire ko ihurite ne maheni ri nayo Kenya yaihurire wa Kenya toihurirwo ni roho wa maheni nona riu roho wa maheni ri niguo ratawara Kenya koguo njuge atiriri tutanamba kuga ni Matiang'i kana ni ugi kana ni ungiri ni ingiuga twambe tuhoe Ngai muno tondu gitumi kia njuge tuhoe Ngai ri no kuma mweri wa 6 ni guguthuka muno Mount Kenya no andu ni mekwanjia kweheria ciama-ini
kwaruto andũ nĩ mekwenja kwĩyeheria ndakwĩrĩte haha ihinda ithiangu nĩ mekwĩyeheria kwa Munyoro kũrĩ andũ mekwĩyeheria Jubilee nĩ kũrĩ andũ mekũingĩra Jubilee nĩ kũrĩ andũ mekuma Kalonzo rĩ ũcio ndamenyekanaga wega no nĩ atĩrĩrĩ kĩama kĩrĩa kĩronekana gĩgũkorwo na hinya rĩ no wa Munyoro na Jubilee Mount Kenya no ciama ici cierĩ no irĩrũa nĩ irĩrũa na wete ona kuma mweri wetandatũ gũthiĩ ũguo mwaka ũgĩthira nĩ ũkũnjĩra mbara ĩgũkorwo inene mũno tondũ wa mbere matikũiguana na ihenya no president nona na nĩ mekwenda gũkorwo makĩiguanĩra itĩ niĩ ngakorwo na ici niĩ ngakorwo na ici na haha hena roho naguo ũrenda kũmahĩngĩca nĩgetha me mbara-inĩ rĩ mũthamaki nake akorwo ebanga na mũthamaki ebangire tene na he video ndarĩtie tene mũno ngiuga atĩrĩrĩ ĩna kĩndũ ngo mĩaka ĩrĩ we aca ĩna kĩndũ mĩaka ĩtatũ ngiuga atĩrĩrĩ ũthamaki ũrĩa ũgoka rĩ nĩ ũkahinyĩrĩria andũ mũno no mĩaka-inĩ ya kũrĩkĩrĩria rĩ nĩ tũgakenio mũno na tũhenererio mũno na nĩ tũkauma ũthamaki ũyũ thutha rĩngĩ rĩu ũngĩrora rĩ andũ arĩa methire thirikari ĩno mũno rĩ andũ a bodaboda nĩ methire thirikari ĩno mũno na makĩmĩenda mũno na mama mboga no nĩ atĩrĩrĩ o nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno no nĩo marambĩrĩirie gwĩkĩrwo tũharambi twa gũsupport andũ a bodaboda tũrona kũrĩa Kiambu kũrĩa Banana Kawanjikũ tũrona kũndũ kũngĩ gũkũ ona no Kiambu ona nayo makĩgeria gũsupport andũ a bodaboda rĩu marageria kũriganithĩrio kwĩna kĩroho rĩu gĩa kwanja kũriganithĩrio kĩu mũronaga kĩũru rĩ kĩu mũraugaga ti kĩega rĩ rĩu mũkwanja kũhĩngĩcwo nona na andũ nĩ mekũheo mbia na andũ nĩ megwĩkĩrwo maũndũ marĩa mekwenda mũno no niĩ nĩ ngwenda kwĩra andũ ona andũ metĩkĩra kwĩikia mũtego-inĩ ũyũ kwĩna kĩrĩro kĩnene mũno gũkĩra kĩrĩa tũrĩrĩte andũ nĩ mekĩrwo maũndũ marĩa megwĩkĩrwo na moe mbia na nĩ wega tondũ nĩguo mũrakĩrirwo na nĩ wega nĩ cianyu nawe warehera oya ndũkaitige oya no nĩ atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mũtego wa kũhenereria andũ a Mount Kenya tondũ nĩ njĩra ya gũtũma Mount Kenya ĩgayũkane wa Munyoro ũkorwo na andũ ake mũna Jubilee ũkorwo na andũ ake Ruto nowe kuoya andũ a Mount Kenya tondũ nĩ ebangĩte rĩu mũkĩrũa na mũkiuga nĩ mũranyitana Ruto arĩkirie tene no ndũ nĩ ndiragĩcokera mũno koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ a Mount Kenya atĩrĩrĩ korwo metigĩra kũnyitana matuĩke kĩndũ kĩmwe na mage mbara rĩ na magathi magaikara na hau thĩinĩ magacira maũndũ marĩa macira nĩ matige gũka gũtwĩrana gũkũ tondũ nĩmo mararehe mbara na nĩmo maratũma mamenyekane mumĩte ha mũrorete ha nĩ atĩa mũrenda gwĩka nona koguo rĩrĩa maroka kwaria rĩ marera thũ ciao ũrĩa tũraciraga koguo nĩ ta mũndũ ũranengere njũgũma akũhũre nayo korwo Ngai amateithia rĩ mahote gwĩka maũndũ mao methiri-inĩ Ngai no amateithie no meka maũndũ mao public-inĩ no gũkora kwĩ maũndũ marahĩngĩcana na nĩ gũkora kwĩ ngwatanĩro ciao igũthũka mũno na niĩ ndagorana niĩ ndiĩ na ũru na andũ a Jubilee na niĩ ndiĩ na ũru na andũ a wa Munyoro aca niĩ ndiĩ mũndũ tũhĩtanĩtie nake ona mwena wa president gũtirĩ mũndũ tũhĩtanĩtie nake niĩ kana tũkarumana niĩ nĩ ndũmĩrĩria Ngai heana no niĩ nĩ njũĩ atĩrĩ kuma mweri wetandatũ andũ aitũ nĩ mekũrũa mũno na mũndũ nĩ mekwĩyumĩria no thaici ndĩrona kũndũ guothe gwathiĩ mũcemanio rĩ nĩ marageria gũkĩrĩra former president nĩ warĩtie ũhoro ũcio na ũkiuga harĩa twahĩtirie o rĩrĩa twamũkire our former president Uhuru Muigai wa Kenyatta no thaici rĩ nĩ maragarũra gĩtama kũhane ta deputy president former president nĩ raincite andũ nĩgetha makorwo makinyarara thirikari ũhoro ũcio we ũrawona atĩa ũhoro ũcio rĩ wa mbere niĩ no ndegane naguo
tondu wa mbere ri andu aria maingatire Uhuru Muigai wa Kenyatta ri nio maramwetha tha ici no Uhuru ndari araria ona na Ngai ni ugite atiriri ni kuri hindi igakinya andu aya maramuru mari na ni kugeria muno njethe video icio ni ciari 2021 ni gucietha andu aria maramuru mari ni magathi kumwetha koguo Ngai egwika atia ni kugie bara bururi-ini andu mamenane nigetha muririkane maundu maria moigaga Uhuru areka matari mega ri inyuĩ nĩmo mwanjia gwĩka mwĩtuĩte atĩ inyuĩ mũgakorwo mũrĩ ega nigetha muone Uhuru ti kwenda na nĩ inyuĩ mũtahotire kũmũ-understand koguo no nginya mũthimo mwethe nigetha amuonie ũrĩa mũgwĩka nĩ ta Njabitha ũrĩa aingatirwo nĩ ariũ a ithe akĩrwo wĩ mwana wa mũmaraya nake Njabitha akĩũra agĩthiĩ agĩtũũra ũgeni-inĩ ona Uhuru rĩ ahũrwo gũkũ rĩ athire ũgeni-inĩ nĩkuo aratũire nona no bũrũri wagĩa mbara rĩ gwĩtuĩka atĩ athuri macokanĩrĩra itũũra rĩ makĩũrania nũ ũngĩtũhonokia gũtuĩka mũndũ ũngĩtũhonokia no Njabitha magĩgĩtũmana makiuga Njabitha nĩ athiĩ agaca rĩu nĩkĩo ũrakora mũndũ tarĩ gathĩ nĩ araria wega wa Uhuru no kũngĩhuru bairũ ĩngĩhumbũrio ũguo bairũ ĩhumbũrio ũguo nĩ ndonire nginya video cithondeketwo nĩ ndĩronire ũrĩa augaga ũhoro wa Uhuru hau kabere magĩka campaign na nowe ũrauga thaa ici rĩu andũ makĩagĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ Uhuru ndaraingĩrĩra ndarĩ handũ araingĩrĩra thirikari-inĩ ndarĩ handũ araingĩrĩra maũndũ macio andũ marauga Uhuru kĩrĩa kĩratũma aingĩrĩrwo rĩ nĩ gũkorwo thĩinĩ wake kwĩna ũthamaki no aya rĩ marawetha na njĩra ya ũmwĩrĩ no mangĩwetha na njĩra ya roho mũtheru rĩ nĩ mekuona na matige kũmũhũra ona arĩa me thirikari-inĩ mangĩenda ona ũthamaki ũcio hone nĩ methe Uhuru Muigai wa Kenyatta tondũ thĩinĩ wake kwĩna ũthamaki na mũthuri ũcio nĩ athire na ũthamaki nona athire naguo ũkuĩte ũguo ta irio na thani nĩ mete Uhuru amarathime aya angĩ marumire Uhuru me mwena ũyũ ũngĩ rĩ maramwetha tondũ nĩ magiĩkire mũno na ũthamaki nĩ ũmaritũhĩire mũno tondũ nĩ wathire na Uhuru nĩkĩ rĩu mangĩka koguo nĩ maikarĩte thĩ makona mũndũ ũrĩa ũngĩtũteithia rĩ nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta koguo makageria kũmwetha na njĩra ciothe no rĩrĩa mekaga campaign rĩ niĩ nĩ ndageririe kuga atĩ nĩ mũgathiĩ kũmwetha nona rĩu nĩ magĩrĩirwo gũka manjũria atĩrĩrĩ ũndũ ndũigĩte nĩ tũkamwetha rĩ na ihinda nĩ rĩakinya rĩ rĩu tũgwĩka thĩ nona no rĩu rĩ ũgakora Mount Kenya nĩ mahũthĩtie anabii ao na atongoria aitũ magacoka makahũthia anabii ao mũno no niĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai atĩ igũrũ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga na nĩ ndĩrahoya Ngai ndagatũhe mũthamaki ũgatũhinyĩrĩria ndakanatũhe mũthamaki ũgatũma andũ makue koguo nĩ njuge atĩrĩrĩ mwena ũcio wa ciama icio irathondekwo na iria ciĩkuo na iria igũka kinya cia Kalonzo rĩ hatirĩ kĩama kĩna kĩhonia kĩa bũrũri nona mwena ũrĩa ndũrĩ na kĩhonia mwena ũyũ ndũrĩ na kĩhonia na kĩhonia kĩho wona twathiĩ maru-inĩ andũ acio atungatĩri acio agathoreki matiehingĩire nyũmba ti kũhoya marahoya kaĩ ithuĩ tũtangĩhingira tũtekũruma na social media kaĩ tũtangiuga thikũ ithatũ nĩ cia kũhoya Ngai atũhe mũthamaki Ngai no aheane tondũ na rĩu ingiuga atĩrĩrĩ Ngai arauga ng'ania nĩguo rĩu ngĩona kinya ngoma ingĩ ciarahũkĩte ngoma ciarahũkĩte ikiugaga ngemi cia gũtũkĩrĩra nona tondũ andũ aitũ mendaga kwĩrwo ũrĩa marenda no ũngĩaria ũrĩa Ngai arauga ti andũ aingĩ maiyũkagia ũhoro ũcio ona koguo njuge niĩ nĩ kũritũ mũno na nĩ tũhoe Ngai tũhe kiugo ndũgatũtige ũtatũhete kiugo kĩa Ngai andũ nĩ mendete mũno by the way na andũ nĩ ndĩrona kũrĩa comment section angĩ nginya makahũrĩra thimũ makanjĩra Prophet Maina wa OTC comfortable mũno kũu kaĩ kũngĩ by the way nacio maraugaga acio marathie makauga mũtirete nĩ hĩndĩ rĩu twambĩtie tũrĩũkaga nake o mũthenya yes kũrĩ andũ matwendete ona nũĩ angĩ matuaga atĩrĩrĩ atĩ we nĩ wendetwo mũno we no ũyũ ũrĩa aciari we no ũyũ ũrĩa tata na cũcũ
ugatua cio ugacoka ugatua Ngai nĩ tarĩ waku Ngai nĩ witũ ithuothe ũguo ciarĩtwo nĩguo njiarĩtwo ũrĩa ũngĩarĩrĩrio nĩ mũciari waku noguo angĩnjarĩrĩria no nĩ mũciari wakwa aikaraga gĩcagi niĩ njikaraga Nairobi maũndũ ma Nairobi ndangĩithĩria no ithĩririe ma gĩcagi nĩwona koguo rĩ rĩrĩa wona maũndũ mamwe moka mendaga gũtigĩrwo Ngai nĩwona mendaga gũtigĩrwo Ngai na gũkorwo njiganĩire haha rĩ tondũ niĩ rĩ wa mbere niĩ ndiĩ mbara na mũndũ gũtirĩ kĩndũ tũgĩkorwo tũkĩũrania niĩ wĩra wakwa nĩ gũkaheana ndũmĩrĩri na heane kiugo kĩa Ngai rĩu ndaheana maũndũ macio rĩ niĩ ngoro yakwa ĩkoragwo iganĩire tiguo na ngũkĩiguĩte nĩ hĩtĩirie mũndũ kũrĩa ndanathiĩ rĩ no ũrĩ waigua atĩ nĩ hĩtĩirie mũndũ kana ndauma kuo nĩ wahũrĩirwo thimũ ũkĩrwo nĩ ndahĩtĩirie mũndũ niĩ gũtirĩ mũndũ ũkoka online ũguo auge niĩ nĩ ndamũhĩtĩirie kana auge niĩ nĩ ndamũtunyire kĩndũ gĩake kana ngĩmwĩra ndũmĩra mbia niĩ thimũ ĩno yakwa ĩno ndĩrĩ yahũrĩra mũndũ ĩkamwĩra ndũmĩra mbia kana ngahũrĩra mũndũ ngamũhe ũtungata nĩgetha ndũmĩre kĩndũ apana niĩ thimũ yakwa nĩ ũhũre ngwĩra ũrĩa Ngai arauga kana ũnjĩre ũrĩa ũrenda tondũ Ngai ndakĩaragia hĩndĩ ciothe ngũhoere kũheana rĩ nĩ kwenda gwaku nĩwona wakorwo na igongona rĩ waruta nĩ kwenda okorwo nĩ igongona rĩa wagĩrĩirwo gũtuĩrwo nĩ mũthĩnjĩri Ngai rĩ nake mũthĩnjĩri Ngai rĩ ũkorwo mũndũ ũcio nĩ mũndũ ũbuataga ti kũrogota ũyũ rũmia mũthĩnjĩri Ngai ũyũ ũmwe nĩgetha ona rĩrĩa wagĩa na igongona rĩ nĩ arĩkwĩraga haha wagĩrĩirwo gwĩka ũũ wagĩrĩirwo kũruta igongona rĩhana ũũ ta rĩu kũrĩ andũ mokaga makanjĩra atĩrĩrĩ marerio marute igongona magongona ma mbũri ma gũita thakame na arutika nehe kũgĩa na mbũri ĩngĩ anga nayo ĩcino kinyehie tuĩke mũhu nĩwona mũndũ akanjũria njagĩrĩirwo gwĩka atĩa niĩ nyambaga gũũria mũndũ mũtungatĩri waku nĩwona tondũ wagĩrĩirwo gũthiĩ kwĩ mũtungatĩri waku nĩwona no korwo ndũrĩ na mũtungatĩri ka wĩna mũtungatĩri ũtoĩ maũndũ macio tondũ nĩ ũkĩ understand nĩ ũndũ wa andũ angĩ nĩ ũndũ wa kanitha tikĩhanaine rĩ wagĩrĩirwo okorwo mũtungatĩri waku ndoĩ maũndũ mau rĩ gĩa na mũnabii waku wa kando kana mũthĩnjĩri Ngai waku wa kando ũrĩa wĩraga maũndũ maku akarũgama nawe nĩwona mũndũ ũcio ndagagũte nĩwona rĩu rĩ niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ niĩ wa mbere ndihũraga magongona macio tondũ arĩa marutaga rĩ no mangĩtarĩria wega wamo na ũru wamo no niĩ nani ndirutaga magongona ma mbũri niĩ ndithĩnjaga tondũ niĩ ndingĩkwĩhokithia thakame ya mbũri mbũri ĩgũthĩnjwo thakame ĩyo ĩitĩke yũke ĩcũnwo nĩ ngui nĩyehera hatirĩ na ũrerwo thakame ĩyo yaitĩka rĩ kwanyu nĩ gũgũcenjia no nĩ atĩrĩrĩ thakame ya Jesũ rĩ ndĩũmaga thakame ya Jesũ ĩkoragwo ĩnjigũ hĩndĩ ciothe wĩ muoyo no ũtarĩ muoyo koguo no ũrutĩre Ngai waku igongona na thakame ĩyo ona ũthiĩte irima ĩtũre yaragĩrĩria ciana ciaku tondũ wa igongona rĩa wekire atĩa warutire rĩu kĩrĩa gĩkoragwo kĩna thĩna rĩ andũ matirĩ mahota ku understand magongona ta rĩu mũndũ nĩ arutaga igongona tondũ wĩna thĩna kũrĩ mũndũ ũrutaga igongona tondũ kĩhigo kĩna thĩna kũrĩ mũndũ ũrutaga igongona tondũ nĩ arwarire nĩwona no nĩ kũrĩ magongona mangĩ maragĩrĩria mũndũ magongona ma ngatho magongona ona kũruta igongona wagĩa na kĩndũ ũtanatwarithia ngari ĩyo kwamba kũmĩrutĩra igongona ũtanaka nyũmba ĩyo kũruta igongona nyũmba ĩyo yarĩkia cokeria Ngai ngatho magongona ta macio nĩ kũrĩ magongona mangĩ motana atĩ nĩ ndagũtanahĩra thimũ ĩno rĩu nĩ igongona rĩa kũigua ngoro-inĩ ti kwĩrwo nĩ kwĩyendera rĩu magongona macio nĩ magaga nyũmba-inĩ ya Ngai nĩwona ũgakorwo mũndũ arutire igongona inene tondũ kwao nĩ kũrĩ kĩgongona gĩa gũkua nĩ cancer kana gwĩ kĩgongona kwao matihikaga no nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na igongona rĩngĩ ũngĩarutire rĩa gũcokia ngatho kana rĩa ũtana kana igongona rĩa famĩlĩ yaku na rĩtũre rĩkwaragĩrĩria nĩwona na igongona rĩu rĩ no rĩhingithie kinya mĩrimũ ĩrĩa tondũ na rĩrĩa woka gũkĩruta nĩ ũndũ wa mĩrimũ rĩ kana kĩhigo gĩtirarũgama rĩ nĩ kuga kwĩna magongona maingĩ mũno yo teweka atĩ ũtarĩ waruta ũbatiĩ kũruta ona nĩ ũgũkora kinya mũndũ ũngĩ mbara ingĩ cia mĩrimũ ũrahũrwo nĩ tondũ wakwa kũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩwona no rĩrĩa ũgũkĩaria rĩ ũhoro ũcio no ũkorwo wĩ mũritũ mũno harĩ andũ nĩwona no ũkorwo wĩ mũritũ mũno harĩ andũ rĩrĩa ũrawaria no nĩ mwega mũno harĩ Ngai tondũ Ngai nĩ akenaga
kuri mundu wothe uhingagia uria athanite to kira kina thina ni kwaga kurumirira kiugo kia Ngai 10% gutiri mundu agiro gukorwo akimiria na hindiria waria mbia cia Ngai fairo-ini yake ni andikaga mwaka umwe mwaka muna warire 100 mwaka muna warire 10,000 mwaka muna warire na mbia icio ciothe no ugaciriha Ngai ndatigagwo na heno mundu wothe utaruta gicunji na niyo bata wa kuruta wanathoma maandiko kana wanaigwa magithomo Ngai no agakinyira gicunji giaku na nikio wonaga mundu athiaga ringi ukanyitwo ni borithi na kiundu na kuu ugakora kinya tubia turia ukwiigire waruta twothe na wakomba ingi nigetha ukarute muthuri waku kana ukarute mwana waku nona haria nduraringiririo ona ni ugukomba no kwa Ngai ri ndungikomba guthakare nona nake Ngai ono ugaga nduri no kwagia thina uria ona murimu woka koguo no ukombe no ndungikomba niĩ ndũre njaragĩrĩria mũciĩ waku niĩ ndũre hete mũciĩ waku gĩtĩo nona nĩ kũrĩ andũ angĩ no maugaga atĩrĩ Ngai angĩkanjĩkĩra rĩ nĩ ngeka njetereire ngie nĩgetha ngeka ũngĩrora ũhoro wa mũtumia wa ndigwa ũrĩa watigĩtie kamũtu kairuga rĩmwe arutire gothe agĩtigo atarĩ nake Ngai akĩrehe ũtonga thĩinĩ wa nyũmba yake koguo nĩ kũrĩ magongona mangĩ wagĩrĩirwo kũruta hĩndĩ ĩyo ũhinyĩrĩrĩkĩte ndukae kuhe Ngai condition ati wanjikira ri ni ndirenda gugeka na ni uri na hinya wa kuhota gwika no gikorwo kienda gwika na nduri fiu na Ngai ni arona nduri no na banene roho wa Ngai akindeithia ri na banene ni aria maugaga ndirenda Ngai eke kana heka tufia jetereire kana heka roni jetereire kana heka nyamu ndirenda kwendia ni ndirenda gwika no onorera Ngai kindu hatari koguo ri ni urahe Ngai condition nake Ngai ndagitigira kuingira condition ini icio ciaku tondu kumoni ni waku uturite na Ngai kiria wonete kwihumba na guthaka uria wina guo na nyumba iria uikaraga ni Ngai ona kuhota gukombora tondu kuri matahotaga koguo ni twagirwo kuheaga Ngai icunje citu cia 10 mihothi ya kwiyendera na kurutagira Ngai magongona tokinya weterere thina uke ona riria urona gwaku gutire na mirimu ona riria urona muci waku wina thayo muno ni mwendanite na muthuri muno rutagira Ngai magongona ma guturia gikeno kiu tondu riria muthuri akagaruruka oigwa ati ni urathire thimu-ini yake urakora ka message hau ende rĩguo mutumia ambagiria kuga muthuri igika atia ni igongona igana atia ingiruta nigetha mutumia ucio ureto ngani anie matigane nake nona riu we waruta tondu muthuri ni arauha muhiki ungi na hau ndunaruta ni tondu wa Ngai riria gwikwega ri rutaga mutumia waku handa ri rutage mirutagire igongona tua mwana ucio muthamaki tua mwana ucio mundu munene murutagire igongona kinya ria kumurathira maundu mega enda ya nyina nona tondu twirago Biblia yugaga ciugo cia kanua ri ni ire hinya twi hamwe na ria ciugo icio ciagia na hinya ri kiria warongoreria ri giuka kuringana na hinya ucio uraragia naguo na hinya wa igongona riria uraruta nona no riu thio gakora andu ni morire muno gakora njirira tugerete gakora riu gakora tondu rio mutungatiri ndigutiga kuhoya ona wikoraga mundu ungi customer gakora mundu kinya umuhoeire na mwatoro umuhoyagira ona gukiragia kinya utuku na maundu macoka magira nake na muno no riria magira ndekuhura thimu agakuhurira ena kaundu kangi ukaigua mundu kinya akuhurira thimu ai Reverend Ngai ngutura mandihokete Ngai waku oi ndikamutiga nuna kaundu kana ndirari nako mbia iria ni ndirarihiro nuna ciro ria ndirari naguo Ngai tamenya ni urathi uraria na mundu kinya thimu-ini akarira kaiga Ngai waku niwe nguturi no raigua mundu ucio ni kurira ararira no kaiga ni ndirakena ni tondu riria Ngai arekire ni ndiroire gicunji gia ucokia ngatho na ndiratumira mutungatiri witu no tiwi urahoyaga nona tiwi urahoyaga no gacoka njira atiri niwe ndiratumire ona gutuika ndoyaga thimu nona akoragwo busy no ni uratumire no mundu uri urakuhoyagira ri
ucio ndwe handu wa muririkana no riu tondu ni Ngai otwitite ri na ni turenda kurehe andu aingi kwa Ngai ri ndungionia mundu ucio marakara kwa Ngai ni gukiririria no aria mareciria guko tungata-ini mone ta tungata tari muhuthu utungata ni uhoera mundu kinye na thina ukamuhoera kinya Ngai agoka ucio niguo tungata ringiona ringi ningona arumiriri aingi toni ona mundu uria utari na hinya ndie ndamuthinikania ndimarehaga hakuhi ona cio hoyagira bagathi gucokia ngatho kundu kungi ona ungi ukimuhoera no kaigwa natumire gicunji Nigeria kumuhuja wa Nigeria na mundu ucio oete nake miaka 2-3 ona riu ukora kinya mundu ucio kinya wanathie kwa muci akagutuma enja ugathie kwa muci no ugakora thutha wa kuhoya akora ni hari muhunjia ungi we niwe ndirораgira muhunjia wa Kenya na muhunjia ungi witagwa Kagande ngau anga waku niwe ndiratumire na matire maria na ndari amuhoera amwirораgira TV-ini nona riu ugakora kundu kungiri ni turaga nona mahoya onoko ndie na ritwa ri ni wenda mahoya mako nona ta ndi na Ngai no gwakinya ri kurathimo ri no wona Reverend Maina ndiagirirwo kumurathima kuringana na ritwa tondu ri thi muno ugathi kwi mundu ungi wi iguru gwenda kuga atiriri tondu horo ucio no akiurehe na tiguo nyuma naguo ri nawe undindekaga rimwe ngakora ni thire raini ni clear riu tondu hakiri horo wa giuka ngiaria ri na ndigukimenyaga ngwaria horo riku ori tondu no akiurehe ri Reke tukiwe Biblia yako ina kire thimu yako ina Biblia ina Biblia ndokiruta ibuku ria Judges atiriri forori 17 atiriri forori 17 hawemu 17 ni hard Leo no kigwa gwiciria ni hau ni tuguthi tukiroraga riu ri ni uthia ugakora tau nona kinya atongoria aitu nona atongoria aria marumago muno no makoragwo na hinya niki tondu ni makoragwo na thinjiri Ngai ao aria mamahoyagira na nikio kinya mundu thiaga ugangai-ini oete muganga muna na kamutua uyu niwe muthinjiri Ngai wakwa koguo ria ndirarumana na kuria ndeka maundu makwa na ku nake muganga kwirora akoragwo agikate akiruta to na ndeka maundu makwa ni thiaga kumurora andu aya wonaga andu ta Raila na makoragwo na hinya uguo andu aya wonaga ta Moi andu aya wonaga andu ta Uhuru ni andu moi guikara na thinjiri Ngai na thinjiri Ngai ao ri ndungimona TV-ini no atongoria aitu aria twina ihinda riri ri no kinya oke haria TV-ini ahoero ni muhunjia ucio munene nonekane aima kigongona-ini kiu na andu ni mamuge kiu nikio gikeno kiao no thu ciao ri aria marenda kumanina ri ni monaga gikeno kiria waugiririo kuria ni muona mahoya maria wahoerwo koguo nake mundu ucio ngiri thu yaku ri iguthi kwi muthinjiri Ngai wayo amwire numira mundu uria nona uria wahoerwo haria ira ni uthu yaku na igongona o riothe ririega kana ririuru ni riri hinya wario na nikionaga kinya muganga atumiire mundu njuki na igakora mundu kuria ri ukona angi magicokia ng'ombe borithi tondu gutiri igongona ritari hinya niki gitumaga andu ni mahotaga kuruta magongona kwa ngoma niki gitumaga Castro mundu ati waigira kwa Devil Worship tuiguaga ati mundu aheanaga ithe kana nyina kana mwana wa irigithathi we no hote kuheana mwana ni raithi kuheana mamwanyu ni raithi no ni tondu ni urenda gutonga ri na ni werira utonga ucio ri ona wendete mamwanyu ri kuri o mundu oiguithikaga reke heane kana gaka na gakaheana athi gakaruta igongona tondu kuri uria arenda ahingirio nona na Ngai iyo ya guku thiri ikamuhingiria tondu ni wamihingiria uria irenda thakame ya mwana waku irigithathi kindu kina ruo irenda muciari waku riu ithuĩ ntukona thina tondu tutiri twetikira gutia Ngai witu
na magongona na tutire twetikira tutire twetikira ati Ngai witũ ri nĩ ahotaga no muganga arathi kurutira mundu igongona mundu ucio etikitie ati ona woka ndehere nguku njiru tondu kwa ngoma ni nguku njiru ngamburi ya mwiri umwe na indo ingi na gicunje kina ona angi magetio mitingo ya ngui na mundu agetha uria ngirenga ngui mutingo na agatwara kana guko Nairobi ndonaga ngui itari mitingo nduri wona Nĩ ndona. weciragia no urengete urega ni ngui irenganaga ti ngui irenganaga ni mundu wiragwo ko ni urenda muthuri ucio akige arehage mbia ciothe hau uthio turehere mutingo wa ngui na tondu ni urenda kuhingirio undu ucio ri ukung'ang'ana muno na unjire ugikanyita ngui umirenge mutingo ni gukugera ngero uraigwa mihenereirie atia ni umihenie kumioha na nyororo ucoke umigire nyama hau ucoke riu ikiria nyama to ni korokagira nyama uthio ngarama ya kugura nyama njege gutumerie ikiria uthie riu na thutha unyite mutingo urenge no korwo miohete na nyororo tondu ingiuma hau no ikugere ngero nona wonuha ngui na ni ya Ngai kiumbe kia Ngai wakiiguithia ruo ruu ri warutwara kwi muganga ruo ruu ni ruo igongona ruo ruu ngui yaigua nirio igongona bata ni utware mutingo riu gakora ithui a Kristiano ri magongona maitu ri turutaga tari kugeria Ngai nona ni tari guo ti tari guo ungi araruta agikugeria tondu ni arutite kungi rikiaga gukinyanira ungi ugakora nake ri ni arutite muno no ndari yuri atiri tondu ni arutite muno ri gitumi kia maundu makwa ma gucenjia niki na kyo njugaga ni wega mundu kwamba kugia na muthinjiri Ngai wake wa hitho-ini na nikyo cio araira mahota gu survive tondu arikia kurura na rumo irumiri yothe aririgiria ha muthinjiri Ngai wake amuigirire moko na mwambararie na iguru taru ona araira thinjito maita maigana iko ni mundu wa kawaida angiakuire tene atha kana mundu rathinjo maita hakwe maita 10 mutwe na ndarakua tondu hari andu mamuthaithanagirira nona we no uguthaithanagirira riria gwi kwega no uguthaithanagirira riria gwi kuru ri no uguthaithanagirira ugakora tutire na nikio rakora kinya mauti Kenya tutire na thinjiri Ngai aguthaithana nigetha Ngai atoe president na thinjiri aria mekuo ri matioikaine koguo na mangiaria toguo njaragia ri tutingitika ni bururi ta turi athinjiri Ngai turoyo turi andu akawaida nona no thiine witu ni njoy atiriri kwina thinjiri Ngai amurite andu matoikaine mahoyagira bururi mena rugo twi hamwe koguo ni wega onawe gia na muthinjiri Ngai waku wagira muthinjiri Ngai ni uguthii kunene uri ori tauni ni ndi muthinjiri Ngai waku ni kuri andu amanduite muthinjiri nani ndi muthinjiri Ngai wakwa uria uthinjagira maundu makwa na egia na muthinjiri uri guthinjagira maundu ma family yaku maihiko kwanyu mutihikaga ciana nacio riu itirahika anga kuhana gia na muthinjiri Ngai waku wa guthinjagira ingira riu mandiko-ini ni wanyita haima na kiurio kwenda kuria aca kana ukuga hau twi sawa biũ wega biũ na mwirori ni anyita atiriri no nginya agia na muthinjiri Ngai we wanyita atia twanyita nake the same twanyita nake the same no ukorwo wina muthinjiri nigetha ndugataganie ndugakorwo uraruta magongona guku ningi mangi ukaruta guku nduri na direction ni wanyita uguo mwiroreri na nikio ndu ingi morurite kwa anabii ni njua kinya andu angi moka manjira kanitha iria maumite ri atioka kuri ni na ni aretikia Ngai anjira njoge kuri we ndirarotirio kindungata ndirarotirio kinjira thamaku uhigo mundu ria kanitha iria auma ri kinya ukona Ngai waku ni munene tondu ngiciria mundu ucio kano kia kwire nyumite kanithana nona no igire magioka matingikira tumagweta tutingikigweta ni wega tondu ni mundu wathi kwiyethera uthinjiri Ngai rege no ukoki gukona kire ukoragwo kingumo nene bururi wa Kenya kiwekaine kinyanja nanja na ni uheto gati ku no ni uroiguithika thiini waku haha ti na kirathimo riu ukura maroko reke gwire kinya mabatha mangi umeraga andu ati tigai guthie makanitha mangi agaithie tutire kanitha cia kiroho ni matige kuhenagia andu tondu mabatha mau mokaga maofici maitu tuku
ta Nicodemus kana angĩ magatwĩta mĩciĩ kwao tũkamarutĩra magongona tondũ aingĩ ao matiũĩ ũhoro wa magongona no rĩu moka ha kanitha-inĩ rĩ meraga mwĩroreri ndwagĩrĩirwo kũrutĩrwo kũhoerwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkonio nĩ ũru no we rĩ nĩarahota gũka ona gũkĩrĩ nginya batho gũka no ũkĩrĩ nginya na twana no batha ndagĩa mwana na kaiga mũtikana kĩaria ici ndingĩenda ikamenyekana nona rĩu twĩna thĩna mũnene mũno tondũ kinya twamenya marĩ handũ ha tũhe andũ ũhoro wa marĩ nigetha maime ũkombo-inĩ rĩ ithuĩ tũrenda tume ũkombo-inĩ tũtige andũ aitũ ũkombo-inĩ twĩ hamwe tito ũkona twarĩ na gĩkundi kĩa mũngĩki andũ arĩa marĩ ciongo rĩ mathire kanitha-inĩ makĩruta magongona makĩyamũrania na ũndũ ũcio na andũ acio marĩtwo mao marĩ moru rĩ thaa ici marĩtwo mao rĩ nĩ me thirikari-inĩ marĩtwo mao rĩ nĩ moĩkaine na andũ makĩriganĩrwo nĩ ũrĩa mekaga tondũ nĩ marutire magongona nona no rĩu andũ arĩa matigirwo na thĩna nĩ arĩa marũmagĩrĩra andũ arĩkũ tondũ matiũĩ kũruta magongona matigirwo nduma-inĩ makĩigwo mũhohio nona no arĩa makĩyamũrania na kĩgongona gĩkĩ no mũratwo mwĩ hamwe no kĩroho-inĩ rĩ tũtirĩ hamwe tondũ nĩ ndathire ngĩetha mũndũ wĩtanagia na Jesũ akĩndutĩra igongona na rĩu igongona rĩakwa rĩ rĩgĩtĩkĩrĩka rĩu wena gũkũ rĩ waitire thakame wahũrire mũndũ ũngĩ watunyire mũndũ mũgũnda wendire kĩndũ kĩa mũndũ tondũ mwarĩ gĩkundi mwarĩ gĩkundi no nĩ kũrĩ andũ moheirwo we nawe wĩna gũkũ nduma-inĩ ndũrenda gũthiĩ kwĩrutĩra igongona na rĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ kana anake acio aingĩ ao amwe ao aingĩ nĩ arĩa mathĩnire mũno aingĩ ao nĩ arĩa manyuire njohi mũno arĩa matemenyaga nona na ũngĩthiĩ kinya bara-inĩ nĩ gũcemania nao aingĩ mũno ũgakoraga kinya mũndũ arakũhoya igana rĩa kũrĩa nĩki tondũ he kĩgongona kĩa muohire ũguo wekaga rĩ nĩ waremirwo kwĩyohorithania na kĩgongona na kwĩyohorithania na kĩgongona ona no ũkorwo wĩ mwaganu mũno na mũhũri maraya mũno no ũkorwo wĩ mũnyui wa njohi mũno no we ũngĩmenya wĩ mũrigice rĩ Biblia yugaga nĩ ũhetwo ũhoti wa kwĩrigicũra nona tondũ nĩ ũgũthiĩ na ũgĩe na magongona ma kwĩrigicũra rĩu twĩna thĩna mũnene ũgakoraga kinya kwanyu gũtirĩ kwendeka nĩ ũthinĩkanĩtio mũno ũrabatara kĩgongona gĩa we witũ tũrĩ amwe no nĩ ndagĩa kidogo nĩ ũriganĩirwo na kĩgongona gĩa kwĩyamũrania ona we witũ rĩ nĩ ndetigithũkania na roho wa gwitũ ũrĩa ugaga airĩtu matihikaga anake matihikanagia gwitũ nĩ kwa njohi niĩ nĩ nderutĩra kĩgongona gĩa kwĩyamũrania nona no ũgakora andũ aingĩ rĩ ũndũ ũcio nĩ ũmaremaga na rĩrĩa mũka gwĩka ũndũ ũcio rĩ roho ũcio ũgakorwo nĩ ũgĩte na mĩri mũno nake mũndũ ũcio agĩũka kũruta igongona rĩ ũrĩa angĩarĩrutĩire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩ kũrĩruta rĩu na ũritũ tondũ nĩ rĩagĩire na kĩ nĩ rĩagĩire na mĩri no oka kũruta rĩ ũkũruta rĩ ihũthũ o wonie Ngai tu nĩ waruta no nĩ wagĩrĩirwo kũmenya atĩ igongona rĩrĩ rĩ njagĩrĩirwo gwĩka atĩa na atĩa na atĩa na atĩa nĩgetha mĩri ĩno rĩ tũmĩkũre gwitũ nĩ kĩo ũrakora kinya mwana ũngĩ nĩ mũgĩ nĩ mũthomu ndendaga wĩra mwana ũyũ nĩ mũthomu nĩ mũgĩ atũraga nyũmba ũtũre ũteithagia mũndũ kinyire kinya mĩaka 30 mĩaka 35 mĩaka 40 nĩ nyũmba gĩkĩ akĩrĩ kĩgongona kĩohire mwana ũyũ na rĩngĩ kĩ bamĩrĩ-inĩ na kĩgongona gĩkĩ gĩa kwĩyohorithania nakĩo rĩ kĩrigagĩrĩria kinya mũndũ ũcio kwa gũkahikania kĩrigagĩrĩria mũndũ ũcio gũkaga kũhika kana ũgakoraga kinya mũndũ ũgĩire ciana ciothe ti cia ithe ũmwe na ti kwenda tondũ he kĩgongona kĩragũtindĩkĩrĩria wagĩa gaka rĩ ũngĩaga ũkaga kwĩra nĩ egũkũhikia na nĩgetha tũikaranie rĩ no kinya ũnjiarĩre kamwe warĩkia gũgaciara akora rĩu ũkĩrera gaka rĩ hagoka ũngĩ nĩ ngũgũteithia na twana tũtũ ona gatirĩkĩtie kuonga na rĩu nĩgetha ndeithagie ciana ici na ngũthomithia na ũkarĩhĩra cukuru tamu ya mbere na ũkona mũndũ ũyũ nĩ mwega nake agatiga gũthece ĩngĩ akehera ũkona wĩna twana tũna tũtano na ti twa ithe ũmwe na ciana citarĩ cia ithe ũmwe rĩ nĩ wagĩrĩirwo kũgĩa na igongona rĩa kũnyitithania ciana icio ituĩke cia roho ũyũ harĩa ti cia ithe ũmwe nĩgetha matue a roho ũmwe rĩ na ciana ici nĩ ũkoraga rĩngĩ magĩkamenya ũndũ ũcio nĩ marũaga mũno nĩ matemangana nĩ maiga we ndwarĩ witũ we ũhana
kana ugakora ciana icio nĩ ciagayũkana nona tondu he kigongona kiria kiaragia kana ka mbere ri uria mwagire nake ri kwaragia mirimu wa keri ri kwaragia njohi wa gatatu ri mugire nake kana ri nake kwao matihikanagia na nikio woka wahenio na wateo na kana to kwao matihikanagia riu we nda yaku yakua magongona waciara twana tumite magongona-ini ma family ingi nona na ikio juga kinya mundu watigana na mutumia kana watigana na muthuri no menye ndugacoka kuo na ni muumano biu ruta igongona ria gwitigithukania na kigongona kia family iyo tondu na kuria kungi ugathie utarutite igongona ria kweria kigongona kiria ukahika na roho wa kuria wari nona kugu no kinya weherie kigongona kiria ugikanje wa gukieheria gikumaga thutha na ciana ici we nacio ogwo ateiro no gwo igateo kugu ni wega mundu akamenya atiriri njagiriro gwika atia njagiriro guthie atia no ukora mundu ni aimire ku akahika na ndaramaka no umenye kigongona kiu kirathi kienjeire miri mwisho ni goka kunyarira ciana ciaku kugu njuge atiriri ni wega mundu kugia na muthinjiri Ngai ono koro nduguka kuri ni ri to ni muthinjiri Ngai etha muthinjiri Ngai uri okuigwa ngoro yaku ikienda akuhoyagire akurutagire magongona muthinjiri urahurira thimu akoya to nie njuga atiriri muthinjiri utangihota gukinya hari we ri na muthinjiri ungihura thimu ndangioya ucio ti muthinjiri ucio ti muthinjiri Ngai waku ucio ni muhunjia wa kawaida to ni kuri tofauti ya muhunjia na muhunjia muthinjiri ona na haha ni ho andu moragira ugakora we wathire kanitha ni undu wa Reverend Maina wa mbere tuthia nyundu wa Ngai gutie mundu toy no ti Ngai uhunjagia ku ni Ngai uhuthagira muhunjia ucio koragwo kundu kuriku koguo gwikiria ekirite thiini waku nikio gikugucagia ukauma Kangemi ukauma Murang'a toguo njugua mundu akiuga ati aimite Ramu oka guthoma gwitu OTC nyumite Kitale ndoka guthoma OTC Ngai atiriri kiu kigucagia andu acio mokeri ni kiria Ngai ekirite thiini wakwa makaigwa kunyenda mundu akariha ndege kuma Mombatha agakinya guku agoka rucini na agoka tugathoma na agacoka niki giatuma mundu arihe ndege na kwina hunjia aingi me Mombatha tondu kirathimo giake no gikorwo gitire Mombatha kuria hunjira meku kirathimo giaku no uture kanitha-ini na kanitha yo ni aninire kirathimo giaku na ndumenyaga ugigakorwo kuri ndukinyaga he muhunjia wimenye muno agigakorwo ngihura thimu muhunjia ndangikuoera agikorwo ngigia na igongona muhunjia ndangiuka gukurutira igongona no agituma nei ningi ni kunyitana no ndungigitumana miaka yothe no ko ni ugutumana ri ona kwaria atonguri kanitha-ini ri ona kwa rimwe tumanaga tuthia ugakora riri wi kuria muhunjia thiaga na gwi kuria atathiaga athiaga kuria andu aria atuite aya nie ndi muthinjiri Ngai wa andu aya nikio ndimathiagira uria ndarega guthie ri na ti kuheka guohekete ri ni ndamweheririe ngoro-ini na meciria-ini no ndimuonagia turio hamwe nigetha aihuragia ite cia kanitha hau no wanyita wega kuri andu makanitha-ini akuihuragia ite no muhunjia uria uhunjagia haria ndari na kirathimo kia andu acio koguo no kinya wiyurie njikaraga kigongona-ini nditaki nie ndiki kigongona-ini ni ndi na muthinjiri maundu makwa mangihingicana ri kungigia undu emergency ri no nyone muthinjiri to ni kuri hindi gukaga undu ukona riu hatiri undu ungi haha urabatara muhunjia koguo ri ni ukumuhurira kinya thaa 8 cia utuku ona ukimenyaga ti wega riu ri ahunjia thiko ici ri maiga ni ukumathukiria mucie athiko ici nirahitire kuhura thimu mathaa mau ti mega ona ndanamba guthikiriria urahura niki tondu gutire mundu ungiukira utuku akuhurire thimu utuku na ti muguruki mundu ucio ti kuguruka na gutire mundu gikuhurira thimu thaa 8 cia utuku akwire uria kwendete asa ati akuheage ndeto cia wendo thaa 8 cia utuku no ona muguruki no agikuhe cia wendo agigicimenyera ku kugu mundu ucio ahura thimu utuku ri ena thina ena kiriro kwina undu uramugia thiini wake ni aretha handu ha guthie kuririra
ni arenda githuri agithie kuririra ni arenda muthinjiri Ngai ungimuhe kiugo kimwe gya kumumiriria tore mundu anjiraga nie ni nginyite mwisho ndigwa kwenda kwiyuraga no mundu ucio ngaria nake ngamwariria akanjira nie Reverend ni weka wega muno ni kunjariria na wanjariria ndaigwa kiundu kiu giekatia kianyuma thiini na mundu ucio ni ari kanitha ingi no akwira ni ndaigwa ni kiehera na kianjeherera biu nona mundu ucio wamwaririe ciugo nini tondu na we mutungatiri munene ri kuhurirwo thimu ni mucirika ri wa mbere ndarakuhurira gukombe akuhuragira ni tondu wa thina uria enaguo umwire uria egwika no angikorwo ni wekirire gapu ri andu a hena thina munene muno gutiri hindi uthia kwa muganga ukero thiwo ati muganga na hau ri ona na mutumia wake hau uthiaga direct kwi muganga twi hamwe ugathii ukona na muganga uria original kafuere agakuragurira kutoka Tanzania kutoka Tanzania akona ena kinyana dawa cia hinya wa rume nona riu ithie tukona thina kuri aria makinyaga kwi mutungatiri na ni kuri aria matahotaga gukinya koguo ri kuri aria matumagiro ahunjia aya ndokire gwakwa nyundu wa muhunjia uyu wokire gwakwa nyundu wakwa ni nona ni gukiri hindi itangionekai tondu riu ri ni uthio gakora ringi kwe kundu guthia mathiko muthenya ucio uma wa huduma ni ndumaga Pastor Ruth agathia gatungata nona ni ndumugaitheirie roho ucio nona na mundu ucio oka akaiganira na mundu aigua ndanaiganira ri egutigira ni ahura thimu kinyanyite twarie na mundu uriku tondu mundu ucio ni araiguithika ndina kirathimo giake ugukinya mundu akona ni ndiretikia wahoera thina wakwa ni wathira twi hamwe riu tani tuone mundu we mandiko-ini nigetha turikie haya twiha tuma atirereri bururi 17 tamba thome hau imwe onokorwo tiho ngwendaga tondu hari undu andu matauraga ure hatagirire tamba hathome na riri kwari mundu umwe wa bururi uria wi irima nyingi wa Efiraimu nake etagwo Mika ucio agikira nyina atiri bia iria 1,100 iria wairwo ona ukirumana kirumi ni undu wacio na ugikirumana ngeiguagira na matu makwa ri atiriri bia icio ni nie ndi nacio ni nie ndacioire na kenyina agikiuga atiri muru wakwa urorathimwo ni Jehova okay mbere cia iyo ri mutumia ucio ekire ate ni kurumana nie ne gwenda kwariria andu kinya atungatiri nona kinya ria mucirika hitia ehera kanitha kana kuhitiria ri tiga kumurumaga tondu urume mwana ucio rucio ugakora niwe wahikiria mwariguo rucio ugakora mundu ucio aragwita baba kana kure mwana waku ahikitie mwana wa mundu ucio na we ni wekire atia ni warumanire ni wakorwo nda ihinda iritu muno guconoka kuonana na ciana icio na gucoka kugo ciugo ici waigwetete niki koguo ri ni turabatara athinjiri Ngai mena tha uria we mwe ungihitia ri uria mwana wakwa angihitia ri na ndimurume ri na ni ahitetie ndona biu ni ahitetie ri niguo itagirirwo kuruma mwana wene riu ni turi na thina mwana waku no ehie kigongona-ini ndukumukania na ndukumuruma no mwana ungi angihia muyuthi ri ni ukumugeka riu ucio ti muthinjiri Ngai no ni kuri muhunjia wikaga uguo no muthinjiri Ngai ndangika uguo tondu muthinjiri ni ari ngoro ya tha tondu muthinjiri Ngai akuaga thina wa mundu tari wa mwana wake uri mwana wake angihura thimu tha 8 oe cio tuku na wende kumenya niki mwana waku eka niguo agiro kumenya thimu ya mundu cio wahura thimu tondu tona utie mundu ngihura thimu tha 7 cio tuku akwirage ndarota ona kene agiro kumenya wagiro weterere gukie no ni kuri undu ria emergency uraigwa riu uyu ndirabatara ndungata riu ni ndanokira kinya 8 cio tuku mwana agwite na tukahoya na agokira mwana ng'ang'atharite tukahoya na ukagia na njira ndana uriro thimu tuku kundu gukihia na ngokira tukahoya thutha ndaika 10 ngaigwa mundu ahura thimu ya gucokia ngatho mwaki no wahora wona ngai akarahura andu na hau anake magoka makahura mai na mwaki uma munene no kahora tondu ni wamba kuiga Ngai mbere maundu-ini maku riu niguo ndeiga atiriri
mutumio ni aririe ciugo cia njoru muno, ciugo ciaiyurite irumi, ciugo cia kugeka, ciugo cia guthinikania tondu aririe naruo. Nona no thutha wa mwanake uguthiire Mika na guikara ngari agicoka kuri nyina akimwira atiriri mbia iria ciaku ciorire ri iria warumanagira ri neni ndaciohete ine agicoka kiuga ati mwana wakwa urora thimu urora amurathima niki na ni arumanite kuru ni ungiri utari wake ri ni angiugire na thimu agiamurire ungirothira ungiroge kone Jehova tondu kuririkana wenda kugura microphone cikeiyo wenda kugura kina nicio bangaga gutumithia nguo ya uhiki wathiaga no ni ciaiyo ungigeka mwana ucio muno. Bururi wa Kenya ni turabatara athinjiri menatha, mundu urariria ngoro ya mundu wi haria thi, mundu urito ni hinya, mundu tete mwihoko ukamwariria ngoro yake gacanjamuka toria ngoro ya hana yacanjamukire we hamwe no riuri tuyurito ni irumi tari na njira githi na mbere. Ngai witu arotuteithia na tuiguire tha, amen, na tumenye njira iria turigeragira riria tugutua kurathima na riria ugutua kurumana. Ndukanarumane undu ucio ucoke ugucokere tondu kirumi ni Ngai wikiraga hinya na no gigucokerere onawe. Nake agicokeria nyina mbia icio 1,100 nake nyina agikiuga atiri niĩ ti-itherũ nĩ ndamũrĩire Jehova fedha ĩyo yume moko-inĩ makwa nĩ ũndũ waku we mũrũ wakwa ĩthondekwo mũhianano mwacũhie ona wa gũtwĩkio na rĩu tondũ ũcio nĩ ndagĩgũcokeria. Okay, nĩ acokia mbia icio nake nyina auga atia aciamũrĩte cia gũthondeka kĩ mihianano ta tutaurire hau nĩ kuga atia tondu harario horo wa mihianano. Ndũrĩrie mwĩroreri kĩũria basi. Okay, mbia ici ciarĩ cia mũhianano, ciarĩ cia gwacũhia mũhianano rĩrĩa ciaiyagwo kana nĩ hĩndĩ ciatuĩka? Haya, mbia icio ri aciamũrĩte si cia nyũmba ya Ngai. Haha ireto mihianano ri cia muhianano ri ni muhianano wa kuhoya Ngai. Tarithi tutikoragwo na andu mekiraga mbica ya Jesu nyumba-ini, ucio ni muhianano wa kuhoya Ngai, kuonania turi a Kristiano na githe gutikire andu mekiraga mutharaba na githe tutikire na andu maguraga iti na giti gia kanitha ri gitihana ta giki, giti gia kanitha ni kihana giti kia muhiano wa nyumba, muhianano hanaine na nyumba ya Ngai, koguo aciamũrĩire maundu ma Ngai. Riu ni tukoragwo na thina tondu nyumba-ini yaku ri nduri wagia na gicunji gia kwamura utahoeiro utarutite igongona, nduri wagia no ndu ucio ati we no urute indo ciaku itwaro nyumba-ini ya Ngai itungatage kundu kuu. Nona no andu angi mathomaga hau makaiga ni mihianano wahoyaga ati Ngai ciagu asa ti mihianano eyo asa ni ya kuhoyaga Ngai. Ona kanjo ira twikiraga gauni ni muhiano wa kuonania nie ndi mukristiano we hamwe. No ni atiriri kabisa karagekira wa ka Mariamu ri na ka Jesu ri tiko Jesu no ni muhiano ohana Jesu wa kuonania guku tuhoyaga Jesu we hamwe. Ndanyita pio no anyita riu ni tukiri na andu aingi matihotaga kwamura indo imwe thiini wa indo ciao, matware ikagure iti, ikagure maspika, ikagure microphone tondu ucio ni muhiano wa kuhoya Ngai. Na rikio tunyitaga muhiano ucio wa microphone ugetana naguo ndetana iguru kuri no microphone one kiaragia ndingituika Ngai no ni muhianano wa kuhoya Ngai. Ona ni njira imwe ya gutwerekeria uria tumathaga Ngai. No ya ruto no ni mutumia uria ya ruto no we ni urabatara rutira ciana ciaku magongona kugiage na muhiano wa indo ciaku atite igana rimwe ite igana rimwe magana meri ite 10 cikaragiro nyundu wa betha iria warutire muhiano
nigetha igatungataga nyumba ya Ngai no bethe yo waruta ona ina hinya ndingetuika Ngai no ni muhiano twi hamwe ni muhiano riu ri ni kwina thina tondu tutire twahota na hindi yo mundu agikaiga ni gwika undu ucio we hindi yo tindikitwo ni maundu kinya ngoma okite agagutindika kinya ukona kanyoni wa ngethe kinya ngethe we mwene agoka kinya guka wa ngethe mwirori na angikorwo wina kiuria no andike hau comment section haya angikorwo wina kiuria o giothe ni tugoka tucokia ha o ringi tondu ni tugiukaga kaingi koguo angikorwo wina kiuria giothe andika hau comment section ni tugucokeria tugithiaga na mbere haya riu ikuruka hau namba hau 5 na riri nigetha hau ndenda tumenye muthinjiri Ngai nu na akoragwo hana ate na riri mundu ucio timika ri ari na nyumba ya kuhoera Ngai nake agigithondeka ebodi ona mihianano ya kuhoya Ngai nayo agicoka akiamura mundu umwe wa ariu ake akimutheria agituika muthinjiri Ngai wake. Okay. Riu no igo horo ucio akiamura mihianano imwe ya kuhoya Ngai ebodi mithigi ndu ya kuhoyaga Ngai koguo ni mundu ni athondeka indo no ndari na muthinjiri Ngai wake ndari na muthinjiri Ngai hau gatiriri akiamura muthinjiri Ngai wake we muthinjiri Ngai waku nu ti witu wakwa kana wa family yakwa ya maundu makwa muhunjia wi nake muthinjiri Ngai waku ri ari naku kuma naku no mikari agigathondeka maundu macio ri ni mundu wari na indo ni mundu warathimitwo akinyire handu Ngai akimurathima muno akiona utonga-ini wakwa ni ndirabatara muthinjiri Ngai na tikuga ndangĩikarire ũguo no nĩonaga kwĩ maũndũ matarathi wega na ndĩna indo ici wega nĩngĩ na mũthĩnjĩri Ngai ta thoma hau hangĩ twĩra-inĩ yake ya 6 rĩu na matukũ macio gũtiarĩ mũthamaki wa gũthamakĩra Isiraeli o mũndũ ekaga ũta ũrĩa onaga kwagĩrĩire we mwene na rĩrĩ rutia rĩu 7 nĩgetha tũingĩre harĩa ho nĩgetha tũtikaraihie ũhoro ũcio na rĩrĩ kwari mwanake woimete Bethlehem Juda itura ria muhiriga wa Juda na ari Murawi nake mundu ucio ni kugena agenete kuo ari mugeni ari Mwarawi niguga na mundu ucio ri athiaga na njira na ari mugeni koguo ni kuga atiriri muthinjiri Ngai ri andu othe Arawi ri Arawi mari athinjiri Ngai nona riu andu matire mahota gutofautisa muthinjiri Ngai na muhunjia tondu kuri muhunjia no ti Mwarawi ti wa magongona na ti mwitikiria guruta igongona ona kuri matigerejo kinya kuyukia mwana kuri mundu ungiyukia mwana athine mwana ucio agakura na thina munene muno kuri mundu ungikuyukiria mwana agatuika mumaraya kuri mundu ungikuyukiria mwana ucio agatuika muici tondu arutire igongona nowe ti muruti thiini wake gutire na mbegu ya kuruta magongona nona no ni urenda kuonia andu ni ui na ikio ndaiga wiyethere muthinjiri Ngai waku ndukana tware mwana waku akayukio ni mundu kana biacara yaku igathie kahoero ni mundu ui ni muthinjiri Ngai ukore no mukora wa kawaida ukore ni mundu wa maheni ukore ni mundu mwaganu muno taruta thio rutiro igongona mwana waku akairetu ahoero ni muhunjia mwaganu muhunjira hura mu maraya ona ngihokire mba ni mundu huraga umaraya ndakwira ku airetu othe kanitha ukuhitukana tondu wagwatio roho ucio wa umaraya nona wagwatio roho ucio ri ndwitigagira na nduri thoni tondu ni kiroho kiingira thiini waku no mikari akiona mundu ucio wa Bethlehem Juda akiona mundu uyu
ni kwenda kumenya tathoma laini ya kanana aha o mahuto igwe nake mundu ucio agikiuma itura riu ria Bethlehem Juda niguo athi o kundu kuria angiona gwa gutura koguo ndari na gwa gutura athiaga na njira thiini wake ri ari muthinjiri Ngai no ari muthinjiri Ngai muthini koguo kirato ni kiairamite koguo nguo ni ciatarukite mundu wari ugeni-ini ri mundu wathiaga na njira ri akomagirira haria akorerera akomaga haria hothe angienda thiini wake kwina kirathimo na muthinjiri Ngai ndahotaga kwirathima sawa muthinjiri Ngai wothe urerathima ucio ti muthinjiri Ngai muthinjiri Ngai arathimaga andu nona koguo ndakoragwo na kirathimo giake warathima andu mathimo na wega ri nake Ngai ni arehaga wega ucio gikeno kiu ri ni gituikaga uteithio kuri muthinjiri Ngai to muthinjiri Ngai onaga umithio kuri andu aria athinjagira onaga nguo ya kwihumba kuri andu aria athinjagira twi hamwe koguo mundu uyu ri athi na njira ndina gwa guikara no akuite utonga akuite uhonio na hane wandu moragira muno no ukoro muhunjira wina kirathimo giaku ahunjagiria kanyomba-ine ka mabati no hitukagira hau no ndwihuguraga ona wigo makiaria uga ni manegenaga ukahituka ugathi ici na ngumo ici abago ici cio ma TV ni muno na ndiakiuga ati ni njuru toru kuri ucio ciena thinjiri Ngai na cia bata na ingi cigagikorwo ciena maheni no koro hau uhitukaga niho muthinjiri Ngai waku ari twi hamwe no muhitukaga hau na ikio njugaga wona mutungatiri wothe uria hana tiga kumuruma tondu ni ukumuruma rucio waku ugakorwo niwe uretha niwe wina kirathimo giaku nona agigika atia riu akinya hau athiaga na njira ndari na gwa guikara na ari muthini koguo na kuria ri kwari thina nake Mika-ri ari gitonga kinene muno agikiuga ati laini ya kenda na haya reke turekereria ha inyanya nake riria athiangaga ri akiya gukinya mucii wa Mika o kou bururi ucio we irema nyingi wa Efraimu agithianga akihitukira ta haha nja agikinya itura agithiururuka na ni mugeni ndaramenya ni naku ni kurireria ugwitagwo atia ndaramenya ni naku tondu athi o kuri ari ona gwa gutura ni tore mundu ingatagwo kwao ugathie wi ugitho kuri ugathi gutura ni tondu ni mwahitania na aciari nona kinyoka igwa tongithi kwiyuragira naku no riria ururangaga uguo ri akihitukira hakuhi na mucii kwa Mika haya nake Mika akimuria atiri Mika akiona mundu urorura mundu wirigito mundu utaremenya nake Mika ari gitonga na nendaga muthinjiri Ngai roho wa Mika ri na wa muthinjiri Ngai umuthini ri ukinyitana Ngai akirehe connection meciria makinyitana roho kimanyitithania akimuria atiri umite ku nake akimwira atia ndi Mulawi wa Bethlehem Juda ndi Mulawi wa Bethlehem Juda no igwa ndi Mulawi no nyumite kuria Juda ni guthie ndirathi guikara o kuria ndiriona gwa gutura tondu ni amuririe umite ku na wathi ku nake akimwira nie ni guthie ndirathi ugo na njira o kuria ndiona gwa gutura koguo ri ahunjia ingi matikona gwa guikara ahunjia ingi maturaga ukombori-ini nake mena irathimo nene muno no ni kuri mundu o mwakuire kirathimo Ngai amwambararia muno no amuhitukaga hau na mundu ucio ambarare muno na ndungata ino ri Ngai amionekanire ni tondu wa wira uria iraruta no ni tondu ni huthie ri ndingimenyekana kinya bururi-ini ona ndungimwona micemani-ini ya thamaki akihoya tondu ethi muno ono ukore kihonia kia bururi uyu kina mutungatiri munini muno mutungatiri utoikaine nona haya twi haha 10 riu Mika agikimwira atiri ndugituranie nanie akimwira ukoturanie nanie utuike ta uria baba ona utuike muthinjiri Ngai wakwa tathoma wega Mika agikimwira atiri ndugituranie nanie utuike ta uri baba wambere utuike ta uri baba tondu ndari na ithe aciaritwo nu ari na ithe na huna ojuga ni wega kumenya muciari uria wina ke hana atia akureraga atia ndukahane toria
muthamaki aigire uria kuina wega akenie ageni wega ni muthamaki akiuga kumuhe kiria kwenda ko muthamaki ni aigite kinya no he onendaga ona korwo aigire kwenda uthamaki wake nuthu ni ungiaheiro tondu ni ehitite na akauga bata ni ageni makene muire mwaro wa muthamaki agikenia ageni wega makena akiuria kwenda ki na akiuga reke nyambe thingorie mami athie kuria nyina akimweherera akimurathithie muto wa Johana no reho ikihuri kindu atanginywa thubu kindu atangihara maria ciana kindu gitari bata koguo nake Mikali akimwira atiriri na githe ndakiri na ithio nake akimwira ko tangituika ta baba wa mbere tuika ta baba we ni uri mundu utuite ta baba wanyu ugutaraga ukonagia njira mundu winyihagiria kinyo kimwariria tigara mahuraga thimu magwita ahura thimu kaigwa gwetete maina uri okuo he tuhega horo yani mundu ucio kaigwa kinya mwitire uragwita naguo nduri na gitio nona koguo mundu uyu ri atengerete agiuka gwetha ciama ti Ngai ona ndĩ na gitio gia gutia maguta maria Ngai agwitiriirie ni tondu ni araigwa ni urahoera andu na makona Ngai ni uranatha maundu na magekika ni ukinya kihura Ngai maina uri okuo mundu ucio ndĩ na gitio no Mika one no tonga ona mundu hunyukite athire akimweho akimuria mundu umite kunororete ku kimura ni ndo a Bethlehemu Juda na ni ni guthindira thiogo na njira ongethaga kundu igitura umuthi andu aingi atungatirio maturaga maturaga mahingagiro nyumba maturaga na guku ona angi matie mutungatiri wa kuraikaraga haya nekera inio akimwira tuika ta baba utuike ta uri baba ona utuike muthinjiri Ngai wakwa sokyo tuike muthinjiri Ngai wakwa iyo ni condition na ni ndiri kuheaga bia ni ndiri kuheaga bia 10 mwaka o mwaka na nguo cia kwihumba na ninge no ni ndiri kuheaga irio cia kuria tondu ucio murawi ucio agitonya aturanie nake okay agimendaga atiriri uture umuhoyagira no gutire kiria kimunyitanithitie nona we ni ukuhoya tondu imutungatiri ni ukuhoya tondu muthinjiri Ngai tondu ona mundu ucio takuhete gitio ri ndangihura thimu mwira ndikuhoya no wanjeta uru ndikuhoya ndonatuma muhothi na ngio ni ndaire ni ndigetia kinya muhothi asa reke Ngai arute wira wake tondu ungiruta andu horo wa mari umayo horo wa ma agimatuika advantage makona tari gacira ga gwethambia na rikiona ni ndaikara mitambo-ini ni ndo kaigwa ngikwira hotha asa tondu kuhotha ni gwaku akimwira atiri utuike ta baba ucoke utuike muthinjiri Ngai ni ndi kuheaga nguo tuike ta baba ni ndi kuheaga ya kuria utuike ta baba utuike muthinjiri Ngai ni ndi kuheaga ya kuria na nguo cia kwihumba nake Mwalawi ucio ri agitikira guturania nake koguo Mika ari mutongu riria mwirire uke tuikaranie na utuike ta baba ri Mika ni akite ha muthinjiri Ngai akaiga gitanda akaiga metha akaiga tawa na kiria giothe mundu nyumba abataraga nona koguo mundu ucio akorire indo hariririe no riria riro maundu mayari agitikira ni kuri kiria kinyitithanagia muthinjiri Ngai na mundu uria urenda kumutua muthinjiri Ngai ono ngituro hoyagiro ni mundu utatiite ati ona ndungimugurira gathogithi ga kibau hatire kirathimo ungiona na nikyo Mika he maundu maria araria tondu niyo maundu maria marutaga kirathimo kuri muthinjiri Ngai kwiro ni muthinjiri Ngai ati Ngai akurathime kirathimo gitingi ukoro uguo ni gukwira tu na uigue na uge ameni no Ngai ri ciugo ni nyandike he kiria kirutaga hinya wa kirathimo ona gicagio ngithiwage kuhengera mamwanyu kindu ndakwiraga rathimo akwiraga tongorio tondu atie kindu kiauma no ngiheana ri akwiraga na Ngai akurathime na icoke nyingi no kwaga kindu tongorio utongoragio guthi guteo ni muthuri muthiaga kwa muhetanirie kurorire ukarigo ndirathia gicagi gwika atia nona he maundu maria erira mundu wa Ngai nake mundu ucio akena netikira guturania nake gutire kindu kiuru ta kuhoyagirwo ni mutungatiri mwahitanitie nake
nĩ mũhĩtanĩtie nake no nĩ akũhoyagĩra ruo rũu arĩ na ruo ngoro-inĩ rũtieheraga na ihenya ndũkahenio mũtungatĩri aikaraga akĩririkanaga nona na nĩ ũratwarĩra magongona maku maũndũ maku mothe nĩwe kĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ gĩa mũthĩnjĩri Ngai mũkumĩrania ngoro ta ũrĩa Mika na Mwarawi ũyũ matonyanire ngoro agĩtĩkĩra ndĩguo ndiũĩ ciugo ici ngũhũthĩra atĩa nĩgetha cihũthĩre na ikinyĩre mwĩroreri wega nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ wa gũka ũmũhoere thaa ici rĩ akũhe mathĩna make rĩ nake ũngĩ oke ũhoyagĩra mwaka ũmwe mweri ĩrĩ ĩtatũ rĩ akũhe mathĩna make ũkomba kuoya mau ũyũ hoyagĩra tondũ wakĩ tondũ nĩetĩkĩrire kũndua we no ũkorwo nĩ kũhĩtũkĩra no kwendaga kĩama kĩa ndagĩka ĩyo koguo ingĩamba kuona onawe mwĩrore wĩyũrie koguo ngwamba kuona rĩrĩ mũrigo wa mũndũ ũyũ hoyagĩra tondũ ũyũ ndathiaga kũrĩ andũ angĩ tũtwaranaga nake kahora gwĩ kwega nĩ anjĩraga rĩu tũcokie ngatho rĩrĩa wĩra wacoka thĩ nĩ anjĩra wĩra nĩ ũrathiĩ ũcokete thĩ rĩrĩa kwagwa kanjĩra nĩ gũcokire thĩ ona mũndũ ũcio nĩ arutaga gĩcunjĩ wakora nĩ arutaga gĩcunjĩ kĩa 5,000 angĩkaruta kĩa 1,000 nĩ ũkamenya mũndũ ũcio wĩra wake wĩ thĩ nĩ kuo bata wa mũthĩnjĩri Ngai gũkũ arutaga 5,000 rĩ na nĩ anjia kũruta 1,000 rĩ hau no mũthĩnjĩri Ngai amenyagĩra atĩrĩrĩ na wĩra wa mũndũ ũcio wĩ thĩ ona ũtamwĩrĩte rĩu mũhunjia nake akamenya atĩrĩrĩ njĩra ĩrĩa ekũgera ya kwambararia wĩra ũrĩkũ rĩu yohoyagĩrwo mũtungatĩri ndamenyaga wĩ thĩ na wĩ igũrũ na wĩ gatagatĩ-inĩ na wĩ mwena-inĩ ndũmenyaga twĩ hamwe Mwarawi ũcio agĩtĩkĩra magĩtũrania we nĩ ũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩtĩkĩrĩte gũtũrania nake ũtekũmũtukania na andũ angĩ nĩ ũrĩ na mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩraga ona wĩ kũnene mũthĩnjĩri nĩ ngwenda ũhoere ciana ciakwa ona okorwo twĩ kũnene igongona rĩakwa nĩ rĩrĩ gacunjĩ gakwa nĩ gaka nona ta rĩu ona rĩrĩa wĩna mũthĩnjĩri Ngai rĩ mũndũ nĩ akenaga rĩrĩa wĩna wakiri rĩ nĩ ũkenaga tondũ we wakiri ũcio rĩ nĩ wa hitho-inĩ wakiri ũcio nĩ wa hitho-inĩ koguo kĩrĩa tũrabatara wa hitho-inĩ rĩ nawe gĩa na mũthĩnjĩri Ngai wa hitho-inĩ nĩ kũrĩ andũ marĩ mandagĩtarĩ ma hitho-inĩ gĩa mũthĩnjĩri Ngai wa hitho-inĩ wa kwĩraga maũndũ maku ũrĩa ũngĩra thiri ciaku ciothe na nĩ kũrĩ atungatĩri angĩ ũngĩmera thĩna waku mathiaga kwĩra atungatĩri arĩa angĩ kana arata aku nona ũyũkona mũtungatĩri o wothe mwaria nake acoka thiĩra mũcirika ũcio ti mũthĩnjĩri Ngai tondũ nĩ ũndũ ũrĩa twaria nawe angĩkorwo ndũnahe thĩna waku mũtumia wakweho ona mũtumia ndagĩrĩirwo kũmenya nona ũkorwo nĩ mũtumia wakwa kwenda kũhe thĩna nake ndagĩrĩirwo kũnjĩra angĩkorwo we nĩ mũthĩnjĩri Ngai no mũndũ wothe ũkũhoyagĩra watwara mathĩna maku ũrĩa mũhĩtanĩtie na mũthuri ũrĩa mũthuri arauhana ũrĩa aranyua te mũthuri nĩ arathuguma ũrĩrĩ mwaria maũndũ mau na mũtungatĩri ũgacoka ũkamaiguaga na tumia angĩ a kanitha angirudie na kĩama kĩa mwaki nona mũndũ ũcio akuaga ngoro na akaga mwĩhoko nawe kanitha ĩgathira koguo mũthĩnjĩri Ngai nĩ mũndũ wa thiri na nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kwĩhe gĩtĩo nĩgetha heo gĩtĩo hamwe no tũrarutana wega mwĩroreri hau nĩ ũthomete na ndakwĩra angĩkorwo wĩna kĩũria andĩka hau comment section nĩ ũkũmũrĩria rĩu rĩ nĩetĩkĩra we nĩ wĩtĩkĩrĩte kũgĩa mũthĩnjĩri Ngai waku we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwaranaga na mũthĩnjĩri Ngai waku nĩ wĩtĩkĩrĩte mũthĩnjĩri Ngai waku ekĩrage thogithi ciaku nĩ wĩtĩkĩrĩte ohe gatai gaku tondũ ona kanitha-inĩ kĩrĩa kĩnyitithanagia mũcirika na mũtungatĩri nĩ gĩcunjĩ na Biblia no yo yugaga ndũgathiĩ nyũmba ya Ngai moko nĩkĩ heraga ũguo nĩkĩ ta njĩra na hau ũngĩhunjia uga ndarenda thĩni arenda ũmĩrĩra kiugo ũrĩa kĩandĩkĩtwo ona thibitarĩ kũngĩkorwo nĩ ũndũ emergency maga indo ambagĩrĩrio gũthondekwo ũtambĩte gũthiĩ gwĩka atĩ kũrĩha kandi wambaga kũgĩra kandi ona gũkorwo nĩ gũkua ũrakua kandi mbere kaba ũkue kinya yũke no kwa Ngai twendaga tũhũ-inĩ tũhikanĩrie tũhũ-inĩ tũteanĩre tũhũ-inĩ tũheo tũhũ-inĩ nake Ngai akona ciugo ciakwa ndũ nĩmwagĩte kũitĩya rĩ nĩkĩo irathimo nyingĩ itikoragwo na mũthingi wagia kĩrathimo gĩgathira oro na ihenya tũgĩthiĩ hau hangĩ haya
Twe 11 leo 11 aha murawi ucio agigitikira guturania na mundu ucio akenete ni etikira mutugatiri waku ni etikirite muturani ni akuhoyagira endete nake monake ucio akonago niwe atari sorry akonaga atari ta ciana ciake ta murwe ya nake monake ucio akonago niwe atari o ta mundu umwe wa ariu ake okay haria ngukwirite watuika wandwa muthinjiri Ngai ri otoria ingioya murigo wa ariu akwa ri ngutuaga umwe wa ariu akwa koguo ri ingihoera ariu akwa ri niguo ingihoera mwana waku niguo ingihoera cira waku ndina ruo tore ingihoera mwana wakwa ndina ruo no thi kwihinga ni undu wa mundu unduite muthinjiri Ngai no ndingithi kwihinga ni mundu ukire ndimutaurire kiroto ono wikorariire akiumbuka akona aragera rira-ini akiingira mai-ini akiumiraga ndingithie kwihinga nyundu wake nona ndingithi kwihinga ni mundu uhurire thimu ati ni maroire na mutumia ndingithi kwihinga ni tondu wa mundu waimana hau anjira kana gake kuhana gatira asa no mundu uria unduite muthinjiri Ngai ri ucio no atume ndihinge thiku ithatu ucio no atume njukire thaa kenda hoe tondu ni anduite ona koguo ni ndamutua umwe wa ariu akwa koguo ndamutua umwe wa ariu akwa ri nake ni ari heaga gitio indu na kinya kuri andu moka na matharau kinya kigeithia muhunjia gukire ta geithio urakora kinya mundu arageithia muhunjia uguo ndukena gitio ta ndungata president kwa mugeithagia atia indu mugeithagia winyihitie kinya kaina miriro uguo na mutungatiri ni munene kinya gukira president no andu matioi andu monaga tungatiri methi muno umenye mutungatiri angikwa ndagithiko ni president no president angikwa nie no ndimuthike na njuge tiri utuike tiri na njuge twarikia andu mararira haria mutungatiri mundu munene ni agiro gutio no urakora mundu arakugeithio ugiara kwira mambo sasa ukwaje no kinya jugwa mundu ajira uguo kinya karigo mundu ucio arenda uro mucokeria ate na uzajira nie prophet ujurite mambo ukwaje no igo kine kinya ni kairitu ero kona kinya kamundu gakutume kinya ni ngoma karenda gukugoithia ta mundu kuhurita ni thimu yakwa kuhurirwo ni mundu jetagirira kuigwa prophet we mwega Reverend Mwathani Agoco Reverend urioku tajira uthikiririe thimu ikaingira uri mukoga mambo ukoaje ni nani huyo ukoaje sijui na kuonanga nataka kujua mambo yangu sijui nini ndo kona riu ne mwata ifati uhoro tondu mundu uyu wa mbere ndanoka ni gugutia oka ni tondu ni aiguaga andu ni marauga atiriri munabii maina wa OTC prophet ri arathaga maundu na mageke koguo ndanoka tuikaranie nuona ni hau niho andu aingi moragira nuona tuthie nake Mika agikiamura murawi ucio akimutheria nake mwanake ucio agigituika muthinjiri Ngai wake nake agitura uku kwa Mika niguo kinya areto mwanake nika mwana ari muthinjiri mwarawi munini mwithi no ithe anini no twage gutamburo to maguta maitu methi na tutioekaine no thiine witu kwina kirathimo kinene muno riu hau gatini ni hena uhoro abotige nuona riu ni no jae gutika no jege kwendeka riu kugura hoyagira mundu mwaka mugima acoka kwira ni ratumire ngirigana mwaka gande mwonaga TV-ini wakora mundu ngimwahoya nake tongi anjirite twahoya nake akinjira mugunda wari na haho guo Kiambu ari na cira munene muno wari eka kana 54 kana 56 hau uguo akinjira twahoya na mundu ucio kinya kwihindi endaga gwito tukihoya cira wa mbere ugithira wa gwito wa kuho maica wakeri ri ari na macira kindu 7 na tukihoya na mothe Ngai akihotana no ni anjirire atiriri he mugunda ndenda tuhoera wakwa na wina cira no ingikahotana
nika kunengere eka 3 igire wake prayer center nemwe koro yaku ya gwaka ndirakwira atiriri ndiakihoyaga nigetha heyo to niyo ndahoera mundu nigetha he niĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa manduĩte mũthĩnjĩri Ngai mandũmagĩra kĩndũ na itamerĩte akaigua nĩ mũthungati nagĩrĩirwo kũnyua soda yakwa ona ũngĩ nĩ akiraga akakwĩra nĩ ndagũthiĩ gwĩkĩra maguta ũmũthĩ nona mũndũ no tũratindanĩra ona ndũratinda ũkĩrora kana kĩge mũndũ ũcio nĩwe wĩ mũthĩnjĩri Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ nona cira ũcio wahotanwo to nĩ okire na akĩnjĩra nĩ tũrahotanire cira na rĩu nĩ kwega ĩno kuma hĩndĩ ĩyo nginya ũmũthĩ ũndiĩ ndamwona na ni ndathiĩte kinya kwĩhinga kũrĩa kwa William Kimani kũrĩa Naikuru harĩa Girigiri ngehinga thikũ icio 3 ndiĩ ndamwona kuma rĩrĩa njĩrire nĩ kwahotano thimũ yakwa niona ndibuataga mũndũ niona Ngai agĩkũringĩra kĩama niĩ ndigũbuataga itua nĩ rĩaku nona rĩu rĩ nĩ kũkĩrĩ mĩrigo ĩmwe tũkuithagio ĩtarĩ itũ no nĩ tũmĩkuaga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo to nokorwo nĩ ahenirie rĩ ti nĩ ahenirie nĩ Ngai onokorwo nĩ ahenirie rĩ nĩ athire oya atĩrĩrĩ Ngai wa Reverend Maina wa OTC rĩ nĩ ekaga kĩu nĩkĩo niĩ nginyagĩra atĩ matambũre Ngai nĩ ekaga Ngai ena hinya nĩ wahenia atirĩ na thĩna no kũrĩa guothe gũthiĩ rĩ nĩ arĩraga andũ atĩrĩrĩ ndahoirwo nĩ prophet ũrĩa cira wakwa ũgĩthira andũ acio mende Ngai kĩu no kĩo ingĩenda tũrĩkie gwa mũico nĩho hena horo mwĩroreri tathikĩrĩria hĩndĩ ĩyo Mika agĩkiuga atĩrĩ rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ akũnjĩka maũndũ mega rĩu ndĩkũmenya Mika akiuga atĩrĩ rĩu niĩ tondũ nĩ ndagĩa na mũthĩnjĩri Ngai rĩ ndĩkũmenya Jehova nĩ ekũnjĩka maũndũ mega areko maũndũ mega marĩkũ na arĩ gĩtonga arĩ na indo kwa gũtiĩ kĩndũ matari nĩ maũndũ marĩkũ maya mangĩareterera atĩ nĩ ndamenya rĩu Ngai nĩ ekũnjĩka maũndũ mega na ti arĩ rĩ kwao rĩ kwĩna maũndũ mega gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ o ta ũrĩa gwaku gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ na nĩ wonaga ũiganĩire mũno nũkonda kwanyu nĩ kwega biũ gũtirĩ na thĩna gũtirĩ ona mũtibataraga mahoya tondũ na Saitani ndangĩona gwa kũingĩrĩra kwanyu kinya rũgiri-inĩ nĩ rwĩkĩre waya ya thitima na gwĩkĩrwo kinya macuba Saitani ndangĩingĩra no Mika akiuga atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo rĩ rĩu ndĩkũgĩa na mũthĩnjĩri Ngai koguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ Jehova nĩ ekũnjĩka maũndũ mega gũkorwo na ngari gũkorwo na ũtonga gũkorwo na irĩtu athaka gũkorwo na anake ega gũkorwo na ona ũkorwo wĩna ndege Ngai angĩaga gũkorwo indo-inĩ icio nĩguo ngĩmenya korete ciendetio ciothe ũthĩtwo nĩ mũrimũ kinya cikendio kinya marori mothe ũkendio kinya taĩri iria ciarĩ ngũrũ hĩndĩ ĩyo Mika reke njokere hau hĩndĩ ĩyo Mika agĩkiuga atĩrĩ rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova wega ndĩkũmenya rĩu ndĩkũmenya atĩ Jehova nĩ akũnjĩka maũndũ mega nĩ gũkorwo ndĩ na mũrawi ũtuĩkĩte mũthĩnjĩri Ngai wakwa tũngĩrĩkĩria hau akĩmenya atĩ maũndũ makwa nĩ mekwagĩra gũkĩra mbere tondũ rĩu niĩ nĩ ngĩte na mũrawi mũthĩnjĩri Ngai wakwa ti witũ wakwa tareke ngwĩre nona kumagia hĩndĩ ĩyo agĩa na mũthĩnjĩri Ngai ndĩrakwĩra mũrawi ũcio Mika ũcio atongire agĩthĩrĩma itũra indo akĩgĩa nacio ngumu akĩgĩa nayo gũkĩra mbere kinya andũ a itũra makĩrũrũngana makiuga mũndũ ũrĩa atũrĩte aigĩire mũthĩnjĩri Ngai wiki atongage wiki makĩrana tũrathi kuo ona arega tũthi nake tũkũmũkua kĩa hinya tũkũmũkua kĩa hinya na magĩthi kinya kuo mũciĩ makiuga tũragũkua kĩa hinya no matiamenyaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa gĩatũmaga kĩrathimo kiume nĩgetha Mika athereme tondũ na korwo mamũkuire na hinya mathima mũige mũciĩ kĩrathimo gĩtingĩaumire twĩ hamwe ona korwo mũndũ akonia mwĩ hamwe na nĩ ũmũhoyagĩra na mũtirĩ hamwe hatirĩ kĩrathimo kĩngiuma tondũ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩ kũĩkaine nĩ kũhũthĩra ũhũthĩraga reke ũhũthĩre na niĩ na ndagũbatara reke ngũhũthĩre rĩrĩa ndakuhĩrĩria kũgũra itĩrĩ reke ngũhũthĩre rĩrĩa ndakuhĩrĩria kũhũthĩra kũhingũra kanitha reke ngũhũthĩre nĩ tondũ nawe nĩ ũhũthagĩra thaa 8 cia ũtukũ nĩ ũhũthagĩra mũthenya mũgima na ona thimũ ĩno ũrĩa ĩraikara ĩkĩhũragwo
ndiratigithiria riu korwo ndiri haha ingirugametie ngari ukanjiga ni kinya ndi hoteli ni ndikona time ya kuria njitagia irio ngari angiaragia ngarikia nganyua cai ngetia mai ngaikara o ngiaragia tondu ringi ri uri urahura ri ethino ramugia ringi ungiri ndari guku ena nja nona riu ugakora atiriri wira uyu wa Ngai ni munene muno no ni atiriri mundu wothe ugwitikira kugia na muthinjiri Ngai wake ne igire ni agite na kindu kia bata nena utonga nena thayu nena kirathimo na maundu manene undu ucio ngingirikia naguo muthinjiri Ngai waku mutiage mwambararagie muteithagie kuri andu muhoyagire ona ningina ni andu ara mahoyagira ndanona kinya andu mahingurite group ya kuhoyagira nona ngira Ngai wa muoyo amurathimage na mwikage maundu mega na inyu munduite muthinjiri Ngai wanyu gutura ndimunyitireire na ndire hindi kanoga ni wenda nduike muthinjiri Ngai waku ahikorwo wina nja jetha na WhatsApp wona wajetha na WhatsApp ni ukunyita nona na ni twihoyaga we okwenda no ria kwenda kuhitukira ndagika imwe ugo mathiete ri hatire na thina andu ri mukaga thiini wa office kuria ri ari mundu ite muthinjiri Ngai ri ni muonaga ni ndimutungataga kuma ngoro na wendo munene njuge Ngai wa murathime na mwike maundu mega na Friday no ukiharia bypass ni rucio ni rucio haria bypass ya Rwai we haha Kamakis we ngari cia guikuruka na Rwai ndugukinya Rwai uge wigo stage itagwo Samata haria roi rwa Nairobi rukireire umite na mwena wa Kagundo road ukitio toroka na Kamakis uge haria roi rwa Nairobi rukireire stage itagwo Samata hau ni ho ngorago ndi we ngenda nduike muthinjiri Ngai waku nie ndire mathina no ngire muneni kwina thinjiri aingi bata ni wethe muthinjiri Ngai uria kuigwa ngoro yaku ikienda tondu no ngiuka kuri ni na ndunyendete mutire kirathimo kingiuma twi hamwe ni uke wina matua nawe uke utwite ni ndatiga guthia haha na haha tondu kire kimuhitagiria ni kurogotania maroho maingi marigiririni ugakorwo ina thina Ngai amurathime na mwike wega amen thank you muno mwiroreri na ni ndakwira angikorwo wina kiuria giothe no wandike hau comment section negetha kiuria kiu tugithie through arafu nitugoka tugucokerie o haha studio citu cia Castro Media ni ngeto Timo Castro na tuma na DJ Sony M na DPP wa kuria wa Kikuyu Star TV na Jeffasi wa kuria kwa Murori TV na Castro Media of course na Janet TV tena ginya Janet TV huko muthenya wa mothe Ngai amurathime muno makiria na wewe rorera video yo ginya ha mwisho na nduri uranoga gakohoya urigio subscribe na uhinye notification bell negetha tuki upload video ugakorwo wa mbere na kwerorera ginya ihinda riu ringi bye bye tunawapenda sana.